wicirie wikarite handu hahoreru wigwa kunyumba utegweterera landlord akuguthaguthire murango ngari yaku ikarara handu hega hena ugitiri wa kuigana na gwakinya ni toro ugakoma wega utari na matarania nikio Sinai Gardens Konza project iria urareherwo ni Hekalu Properties iria mwanya iria ri ndagika 2 kuma Konza International Techno City, ndagika 10 kuma Machakos Junction na ndagika 50 kuma JKIA. Oko twina broti cia 50 by 100 cia ciringi milioni 1 na installment ciringi milioni 1 na ngiri 50. Deposit ni ciringi ngiri 200 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6. Nayo offer gura broti 2 weherario ciringi ngiri 100 cash money na ciina title deeds. Hura thimu riu 0798 008 008 waria na Farodhi kana Alfred 0706 002338. Hekalu Properties Farm Foundation. Kuhe mwana waku muthingi murumu nikio kiheo kia bata muturire-ini. Ahadi School Joska ni thukuru wina muthingi mwega wa mathomo na thukuru uria urarumirira mutaratara wa competency based curriculum niyo CBC. Oguo gutigirira mathomo ma mwana waku ni mabashirire. Twina irathi ciothe kuma playgroup PP1, PP2, grade 1 to 6 na junior secondary school. Niguo gutigirira ni turaheana mathomo makinyaniru kuri arutwo itu. Twina laboratory, computer lab, irathi ciraiganira ciana gutari kuhihinyana, mugunda wa guthomera, ureithia wa nguku, riko, dormitories cia anake na cia airitu. Nige twi equipped wega ni undu wa junior secondary school. Oho arimu aitu mena gwa kurara thukuru-ini. Woyani wa junior secondary school no urathie na mbere. Ungenda kwaraniria na ithui hura 0718 573 533 kana 0706 002338. Ahadi School Joska, passing on the baton of knowledge. We murata wa ma na wafata kuri ithui na nitukenagira we gutunyitirira. Farodhi TV turenda gugucokeria ngatho we twirораgira ni go subscribe channel ini itu na gushare ng'ano iria tukurehagira. Angikorwo ni ukwenda gutwika omwe witu thiini wa channel ya Farodhi wa Nayo TV, hihinya button ya join area ligainie na kiugo subscribe no shagure gatagate-ini ka lifetime membership, Farodhi TV partners na Farodhi TV diehards. Farodhi TV wega umagana mucii. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Makiwa riri ni twagutiana twagucokeria ngatho ni gutuha muthenya wa kirathimo, muthenya uyu wa Tuesday mutora muoyo nigetha twaraniri na andu aku Jehova uria wendete we o tore wikagwo ku iguru gaturume ka uthingu. Ni tondu mahinda na matuko na mathaa no mageraga na nigetha Ngai Jesu Kristo ukinyanirie wiciraniro ciaku kuri andu aku. Thengio ni gutuhe kigongona giki nigetha mwathani tugiuka kwaraniri na muthikiriria witu na mwiroreri witu witikire kumuhingura maitho tondu ni matuko ma mwisho na nigetha Ngai umuhe utauku na uguokiro wa maundu na matuko na mithenya na mahinda nigetha ngoro ciao cikare ciguite na ciicuranitie na kwirigirira na kwihuga muthenya wa marakara maria manene maku Ngai. Na ithuĩ Jehova na ndungata yaku tũhũthĩrĩte indo ciaku cia wĩra na nigetha mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ na andũ aya yaku na arata aitũ mwathani umahe matu ma gũthikĩrĩria no mekĩre mbugwĩro nigetha mataũkĩrwo ni unene waku no taũku wa kiugo gĩaku ta ũrĩa ũkĩhana Jehova. Naguo mĩtũrĩre yao ĩgarũrũke na ĩcenjie na kũgĩa na muoyo na ũhotani waku ũkorwo hamwe na ithuĩ na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twĩtĩkia. Amen. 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 Wow, ni muthenya ungi wa tariki 21 March 2023 turorete kuingira April tari itherũ. Yani kwata mwaka wathira uguo. Twarora Easter. Thigũkũ ya Easter hakuhĩ na nitumana changes of programming muthenya wa umuthi na rucio tondu muthenya wa rucio tori andu mwene tugakorwo kuria mwana wa Malindi ni undu wa Investors Day ya andu aria magurire kuria Beura. Gitumi kiu ni tondu ni tugakorwo na Pastor Ngaruiya ku no tutihota kuhunjia uria tungihunjia haha riu koguo ndona ni wega tabarire yo ndikorire ngwicire ni ugwagira muno.
nä tha cia Ngai guti kindu kiega ta guikara iri thiini wa tha-ini cia Ngai. Amen. Koguo gitumi kiu gia gituma tukorwo na tabarira iria twikaga Wednesday kiroko yuke umuthi na tuona yukire haha thaa 7 ngandu kegwatie tondu kumenyaga ati uma toro nikio twama push kidogo at least nigetha ukorwo wia na guciona ni ungirora nginya quality ya video ni rona riu ni tofauti. Ni tofauti. Gicino uguo hena tumaundu tuingi turagikire amendment when we were away. When I was away. Ni ndari watiriri kai twakiingira TikTok. Koguo ungiona ta ndirathi ngithakaraga muno tinie ni kamera. Ungiona ta ndirathi ngeruha tinie. Please ona timata ajejetie no kamera. No mi ungiona nderuha ni riri wa Ngai. Nidi kuga na kamera. Na kamera. Ni ngurito kugeithia baruthi. Ndagithika. Ni ribari mwenyewe. Tumaina roro rucini. That's good. Na ngukira gikuo kogu na njira ngugeithi muno. Na njira mutungateri. Ndagakira ugira mutungateri. Mutungateri ni mondeketie. Na reke nguria kuhe mundu mwikeneri. Na mundu igoro njega. Na mundu tari uru na mundu. Ribari no ngumwithira ikuruma. Ahuthagira Ngai. Ahuthagira Ngai. Nginya thakaga uru inde ndungimenya kana egwatini. Nginya rathime ndungate ya Ngai. Niguo. Na ndiroya ati nĩarutĩte nyĩmbo nyingĩ ũguo. Ndimutoria abiri ira tene. Nĩ ndio no mũbira ũyũ gũtangatha. Kwathari muidi. Ndibari ire. No ya ndu ndĩarĩ rĩrĩ. Mũthenya ira ndĩarĩ na gũkunya ndaro. Ira. Na ndiakora kabica gaku nginya ndeoria kaita kũĩ. Kũ Nyandarua ku? Mũndũ wa Ngai. Ona tondu tukiuga Ngai nĩ arutaga andũ kũnene Ngai akũrutĩte kũ Nyandarua. Na ndu ndiakoria kabica gaku nginya ndarora. Ucio no Ngaruiya. Ndakuona. Rusi bora sibet. Ucio no Ngaruiya Ngaruiya no ena bica ciakwa. No ena bica ciaku. Ndi mũthongeria CV ndi ena bica ciakwa. Rusi. Andu othe Nyandarua. Rusi maitha na Jeni maitha. Ndaigua. Kana riri mũborithi ũrĩa ũkoragwo harĩa kĩrĩa. Etagwo Mary. Engineer. Mary harĩa engineer. Nĩ Mary. No twĩna borithi nyingĩ mũno. Ũrĩa AP ũrĩa twageithire harĩa engineer. Nĩ Jabini kana engineer? Nĩ engineer. Harĩa engineer Ikwete. Na mũndũ ũkũmuona mũgeithie mũno. Na Madam Mary wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo K Police Station. Juja Road. Yes. Kenyatta Road. Na Rusi ningĩ ũrĩa wĩkĩrĩte Police Station. Na kina Mora na kina acio. Na nĩtũigerera harĩa kĩrĩrĩcio ngũtware mũkawa wĩ hau wa Madam Liz Wanyoike. Wow. Wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo mũkawa wĩ hau wa kĩrathi. Na hĩndĩ ĩrĩa ndarutaga wĩra Bahasha FM nĩguo wakagwo tondũ ndahĩtũkagĩra hau. Ndikuona hau ndahĩtũkagĩra nginya maguru. Rorete ũguo nginya Othaya Road. Itarĩ fair. Tũtira ngathĩti. Nĩũkanĩtie na ngathĩti. Ndathiĩ gwĩka breakfast no ndirĩ fair. Mbeca iria ingĩarĩha fair nĩcio ndagũra nacio ngathĩti. Ũkoragwo na igongona. Nĩ ũkwenda ũyethe igongona rĩa gũcokeria Jehova ngatho tondũ ma. Rĩu manjiwe president nĩ ũregũrĩra ngathĩti. Na njambe njokerie mũndũ gwĩtwo Kamau wa Kagethe. Waithĩra mũithĩrania. Tondu ndaga mbeca cia kũgũra ngathĩti rĩ ndarĩha fair rĩ andũ manyonaga ndĩ matatũ-inĩ na bairo na notebook ũrĩa mamuramura ngathĩti ũgũthi kũmuramura ndocio yakwa yambagia thaa ĩmwe ya breakfast rĩu kĩmbura boy gota ndĩ nayo hau tumĩte kũraya. Oh yeah, to God be the glory. To God be the glory. Koguo nĩ ndathire ndakora kabica gaku na nĩ gatene mũno tondũ andũ ngĩrwo nĩwe handũ ekĩraga macho-inĩ na ngwĩciria Ngai no akũririkanĩte na hĩndĩ angĩkorwo hĩndĩ no Ngai akũririkanĩte ũringithani na haha rĩ surely Ngai nĩakũrutĩte kũnene. Rĩu ndĩgũtwara hau he mũratho ũcio ũngĩ wĩtagwo Lucy ũkĩrĩrĩcio police station ũka ũcio wĩtagwo Emory Hotel. Emory wĩ hau ũguo mũthaka mũno na ngũcokeria ngatho mĩkawa ĩno mĩingĩ no niĩ ngũtwarĩte tondũ waregire gwĩtwara ngũcokeria ngatho tondũ niĩ ndiroi mĩkawa na rĩu nĩmenyete mĩkawa ya gũthiĩ gũkinya ĩna ĩtano Kenya ng'ima. Niĩ ndĩroi Hilton nĩ ũndũ wa kũhetũkagĩra hau na ĩngĩ yetagwo Mabwak tondũ Apostle Kimani nĩ athondekaga mũcemanio wa breakfast wa hunjia kũu. Ũcio ũngĩ ndĩroi nĩ ũngĩ ũrarĩ Gĩtengera wĩtagwo Leleshwa Inn ya mũrata ũrĩa witũ. Rĩu kuma hau ti Norfolk Hotel nĩguo mĩthoma mabuku-inĩ
Henda tukagira hugithi kire KBC gwetha attachment ngona Norfolk ugai uri guku uri igigira ngietha u tiga ki ati ngietha ki wandike ko ati ndiretha mundu we Norfolk tu ndiai na murata okuheirie kuingira Norfolk baruthi nikio kunindika atiri ni kunindaga otuange mikanda otuange menyororo otuange barriers otuange maroho makwanyu nigetha angiko baba wanyu hari athire munene hanene ne mukawa Murang'a ri nawe kinya wa Mogadishu ati baba ithu handu hanene athire ne kanyenya-ini Murang'a ibajiri kanyenya-ini mukawa kanyenya-ini Murang'a ya ni wega nawe ukire kanyenya-ini odie to the father. That's true. Na nijue gabitu ni yako mukirogo. Anyway, karibu sana. Asante sana. Rucio twi kuria Malindi ni undu wa kuheana taito na Investors Day ya andu magurire beura. Koguo no wega muthikiriria na mwiroreria kinyite hau. Na nikio giatuma turehe show ino muthenya wa umuthi ndikae kurira tondu ni twi ni kirathimo muturire-ini waku. Riu muhunjia kiri oguo arandwara gitengera. Niwe ni nyendete gitengera. Arandwara handu waingira haria orari uingirire hau kuingira ndagika 6 wetuke Oloika International School ndiko kombo hetuke kanitha wa Catholic na hena estate before kite kanitha wa Catholic estate hau hindu Catholic ironire ni kwagurwo muno ri Sunday school nayo maragurire eka icio 5 no kiwaje kiu giothe ni Sunday school tondu menye within kido 2 years back nino ndika tabo posi hau jire farodhi nona migunda hau redia kido 3 years back Pastor Francis ne ndathire ku dedicate kiwanja giake na agurire 2.4 haha tu oroka handu nigetha witikirike nigetha kore kibao kingi kirendio hau ri wahetoka Catholic ri kiwanja kiu ngithi ku dedicate agurite 2.4 riu hindi waugire oguo ri oko no ririkane ndambire gukorora na ngirora murata waku ngirigwa atiriri kandu ya matuire Jerusalem maria ikana hindi ya baruthi ndaugire ati atungana na Ngai ni ahingukire maitho tandu ari Emau ito wakiria no ahingukire maitho ndiko ahingukire maitho ni Ethiopia utigana ndeto icio please tucirehete ngui niki andu matwikire personal ati tundu agwetirio horo iritu Ethiopia atiriri bara icio ni ngecirwite nginya cigatuika personal andu ciagire gukorwo atiriri mundu agiririe ya braka hurirwo akonekana tata iguire tabarire eno nijue haku no nginya hangĩarehire mbara ni undu wa mandu muria mahurirwo nake thimo mbica kuria kiria Egypt riu andu no nginya mangiaturirwo tondu ni urega kuhurwo na ngi guku mbica guku Kenya sorry riu no nginya kungĩka ũguo no nĩ wega atiriri ugaga mundu wa Ngai ama fearfully and wonderfully made oguo hana you are fearfully and wonderfully made na we wakirathimo muno ona muhunjia kore guothe ri kuria matura maria makoraihu you are fearfully and wonderfully made na Ngai akorathime riu ri ngĩcĩria ni Pastor Ngaruiya haria handu na hau thiini na niho turacokia turaheta Betheli we hau ri International Leadership University ri hari oguo hau mbere ni tuona irio haria hena ya strip uramba guhetoka riri urahetuka Aroika Garden International School Aroika Garden Aroika International School hena estate ige imwe no estate ino utanakinya Catholic itagotea iyo ni iraikaro thaka muno iyo itagwo Acacia na mwena wa Acacia hena estate ige thaka muno ya Safaricom na hena estate ige muno citarikite na iyo ya Safaricom ni ndeku no ndathire kuria nyumba maria komborithia ithie ndugite jikare haraihu na shirika yakora ni ngiri 74 pole bona pesa Ngai no muhoka ndoga ni raithi ngiri 74 riuri ndo ndiko kanitha to gwakara kitu tugikara juma kuma hau oro rathi ndeka 3 ukora project ino turahingurire eto Bethel Gardens Kitengera neno ni project ngi recommend ino no wake nyumba ya guikara no wake flat no wake thibitari no wake mukawa no wake shukuru no wake anything ni kindu very prime ngumeraga kindu gitagwo ora na quick mart cirio within the CBD of Kitengela uguo ukigwa kuma ora neta orari horo wa Kitengela town
Na project yetu redia milioni imwe cash, installment 1.1 million, thogorocio inclusive of title deed. Deposit no heane ngiri magana meri, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nĩjo ica ikwento kwambia gũkuonia mbica cia project hiyo na kũndũ kũu guothe twakũgwetera tondũ nĩ njĩra-inĩ yo gĩthiĩ gũkinya project ĩyo itũ. Ũka inbox ngũikĩrie map meanwhile na mbica icio gũtukĩra 0798008008. Ndio nĩkĩ producer atoima na mbica icio 0798008008 kana warie na Phyllis kugerera 0725 342 987 na gari gucenjia director wa programming. Tondu nĩ abataire kumenya atĩ anjĩkĩrĩra advert haha rĩ agu no kuona mbica icio system-inĩ nĩ ũndũ wa mention ũguo he handũ arangũithia. Haya rĩu rĩ tũgĩtigana na icio rĩ tũcoke gũkũ studio. Ũngĩenda gũtuĩka mũmemba wa Barothi wa Nayo TV na raithi subscribe, hinya notification bell, ingira hau ha join. Na Bishop tu ndio nduri wa join we. Mimi nakujua vizuri. Nduri wa kliki hau ha join. I can tell you Penish Njoroge mimi najua hujaingia hapo kwa join. Wa Murin bago na eno wale gire kwa jawe ni kurega. Jacqueline Mubi. Nduri ni kigikora go ha join. Ndutuike mu member. Ono ko no lifetime member. Niki onakorwo gutuika thothe die hard. Just select tuiko umwe wa member cio rona hau ana mũrataguo nĩ hĩndĩ arokĩra ũrĩkũ Regina David aroka arauga haiya oi ũguo nĩguo agakora matuinĩ gũthiĩ mana no ũtongoragia nĩguo kwĩragwo atĩ nĩ ndarĩ wa mbere na nĩ ndingĩka Really appreciate Mathaikua, Joyce Ngoge, Triza, Jacqueline Taylor, George Kihungi, Grace Kingori, Gray Moss, Irene Mwangi, Moses Ngerero na Madam Ugi Gutomiri Central Wabui acio nĩ amwe arĩa metikĩrĩte gũtuĩka amemba a Barothi wa Nayo TV. Ona no tuike mumemba wa Barothi wa Nayo TV through kuingira hau ha join. Ohoro cokoro ri mwega. Karibu sana Pastor Ngaruiya. Ohoro wa kurekereria hau no join kanitha wa Kingdom Seekers online. Atari ko join ko hinya ko join no kuhura namba ya thimo 0710 180 na ngai amurathime inyuothe mutwikite amemba gitumi twekira kira tumatutwike na amemba no nire ginya thirikari ni ratwira mundu atangathe amemba ari nao. Na nigetha in case of anything we are here to start with you. Umenyage wina kanitha waku wa muciĩ no ukorwo we US na wina kanitha but ni wega gukorwo na kanitha wa gicagi. Ndũngĩgĩthoma kanitha wa TDJX na ndiroka fatara kunyitithanirio hiki guku higethe TDJX na Korea. Pastor Ngaruiya guku ũndũ gũtira andũ ngĩmũkinyĩra. Ni wega ugakorwo wina mũhunjia wa kwanyu gicagi. Na goko niko kwanyu gicagi na ni wega kunyitanira ari othe mengabu ngai amurathime na aya angi nigetha tuhota gukorwo na uigĩrĩrĩki wa kumenya twina shirika igana ni igana memba gwitu ni igana ungi tondu he mitaratara wagiria kufuatira ona andu magika uhiki tondu ndina mohiki ndina uhiki mweri 22 wa muyuthi wa gwitu kanitha-ini na he ungi urendaga the same time ndimunyitithanirio hiki agakorwo akiuma mwena wa Qatar no ru ndungihota onyambe ndikina wa gwitu Kugo, that is a major reason. Not because of anything else. Have the church, have the corona kanitha wa gicagi. Murato wakwa murato wa mwathani. Mundu ngihurira thimo mwire pastor onoko ndu kumuria mutigire thimo. No gutigera TB Joshua ri gutumira TB Joshua message kana gutumira Yogicho kana gutumira aretwa ati wa Kerea wa Zimbabwe munafiore witu na ni aturathagira Kenya muno. Akamuiria ko hotete go reach out na kuhoere na gwikira maundu maria mangi it will take you raw ona kana debayo kana oya debauga kana kuria kakade niama rwe mundu rajiria atiriri pastor ndenda uke twina thina gwitu mucii tondu kakade niwe my bishop niwe my spiritual father unje kandi ahitirie ndemere riu ona toria witu twagia nake rugoririga akiuga kakade na kire ndako kakade riu ri umenye ru wanyitwo ni mathina ri wagiria gwita kakade sheria yake roho nugo yugite na tiwega ugithio ugethe kakade twi guku ni wega ko join na nigetha wigirio thiini wa system nigetha tugakimenyaga twina mushirika hana twina mundu hana na ni njui ngai witu ni agukurathima na gwika maundu mega tondu ngai witu ni mwihokeku thiini wa Kristo Jesu. So karibu sana. Amen. Atezu jo kirega kolere kia Barothi ni arahuka. Atikana ni we. No ndeko. Kamina githimi kia kolere. Oda ni arahuka ki. Oga producer bisangire sio.
Ndiro na producer to producer ko lewa neagwo na neagwo muhuri bicari ha muneani na hiyo ndio wagwo ko make sure ni neane no ane ha doki magarire ino yega kabuni ko nene hane ko na maundu maingi ta macio yes tondu kabuni no actually agerire gita ageria gita kamera iguo ko nero kira ntukumone tungikarikia amen na uhoro cio koro ri mwega and of course ona gita cikire within cigoka amen Iria Mr. Maina Maridadiera neire na kamera ile twera neire iko hapo kwa hivyo itakuja hapa amen yes to God be the glory muthenya wa muthi ndoka ndi muhonoku na ngakorwo yes na ngacenjio ni mwathani na njokerie Ngai ngatho ni aria othe turatungania na ukuria mucemanio wa MBCI tungeshirika nginya matwiruragira gukuria shirika MBCI nigo mundu angeithia kanjia pastor ona tawe utuma na akiromira Katara ajaumia Katara okete kou na Ngai witu amurathime ni turarathimwo na ihinda riega muno twagicokeria Ngai ngatho Kitegela will never be the same again na umuthi twoka guthie part 2 tondu tuna part 10 na tuoka part 2 ya maundu maria Ngoma ahuthagira nigetha nine mundu na hindi ingi tugitigerera twatigereire kindu gitagwo lineage na tugitigerera lineage ni haria twaugire atiriri haria wonaga wahananira na mamu wanyu kana baba wanyu hau niho lineage yaingirire nau niho wikoraga ukigerera situation mamu wanyu agereire na situation baba wanyu agereire ndio ngi mundu mwe uraturirie itura ria Norway atwira tumwire kiugo kire twathomire thiini wa Timothy tugire the second Timothy chapter 1 from verse 4 haria Paul read Timothy atiriri Timothy witiki ure we thiini waku ari thiini wa shosho wanyu Royce na mamu wanyu Eunice and the same faith is within you. So na Biblia thiini wa Isaiah 54 from verse 1 ikauga atiriri twiria ikihumo kianyu inyu murongoragia Jehova na mumathagia maundu ma uthingu nigetha mumenye kihumo kianyu kihana atia now no twaririe oro akindu gitagwo lineage your destiny determined with your no nginya shugurikire your lineage no kona destiny wetoreriro ni muthuri uriku wetorera muthuri murata witura ni aratuthikiriria araturirie we kire ndahetirie ari na mikawa ari na hadiwe ari na ngari ari na maundu manene no agita andu maite thakame mathinje marikia kuruta igongona riu ri ngari ya mutumia yo irwo bara rero higu ya kenje ati mushirika witu haha ina mushirika witu na barodi na tigo gwa aturirie atiriri ndaya na karugano ka mundu nganjire njete muthuri ucio mwaka meke korabo ya mathina merane ati you become a storyteller the background no itume or you become a storyteller in your life ugage no wahikanetie ugage wari na mutumia ugage wari na muthuri ugage wari na destiny nene muno but the problem it is the lineage na nikio twara lineage rita rya bereri ndende turore ndo wakeri nigetha twireka tukurutia maundu matatu muthenya wa muthi undu wakeri ni kindu gitagwo covenant neke covenant kirikaniro ni kirikaniro na buruthi ndende turore irekaniro mugwanja ugeke ngoro tuhutiri kimwe tu irekaniro angikuhe kindu kiriega mundu ni kindu gitagwo kirikaniro kana mwihitwa thiini wa muturire wa mundu na angikuhe mundu utihite covenant ni Ngai kuma hindi Adamu mundu witwo Noah mbura ya maurire Ngai akirehe mukunga mbura akiuga hindi ciothe mukunga mbura ukikaumira ni wa kundirikania covenant yakwa na mundu ati ndikandi na mundu na mairegi kuo Ngai ni atiyete covenant muno na Ngai ni respectaga covenant muno gukira ore mundu eciragia na Ngai atiyaga covenant yothe weka wogo weka covenant ya ngomi Ngai ni amitia wogo weka maundu mothe na nikio ndende turore maundu mugwanja na njira nguhi ndi umuthi urahe mathaa maigana tondu ndo umuthi tutina irikiri wa lineage muthi turiririkana ni Ngai mathaa ni Ngai agocwo amen na tukiaria covenant ya mbere baruthi nenda kwaria oro wa covenant of the blood angikuhe kindu Ngoma ahuthagira it is the covenant of the blood kirikaniro gia thakame ikoni ya nguku ikoni ya mburi ikoni ya mundu ikoni ya kindu giothe Ngai ni atite thakame na kira mundu wothe ndukanare mutura wa thakame bwana bokee siba sana etiga kundu anatha akorino mari thiini wa roho na no mya ringi no ndete mutura wa thakame
ona hegu ka ite ndona gake uria andu makamurora bakarigwo niki atoboki ginya thakame yenyewe yakari no ndirenda atiri umuthi ureke nguhumburirie no na ukahumburirie yo tabo tuthomere thiini wa Leviticus aria twathomire nigetha mundu wa Ngai anyite wega nigetha tugie na kirikaniro kiega maundu ma Lawi 18 niyo tuguthoma haha maundu ma Lawi tuthomere 19 reke ndore kana tuthomere 18 maundu ma Lawi cigana tuthomere 18 18 what na ici ingĩ nĩtwathomete nawe hau nginya ihinda rĩa ambia 18 yeah. Ndukanahikia mwari wa nyina na mutumia waku atuike muiru wa mutumia waku ukomage nake mutumia waku ari muoyo ndukanahikia mwari wa nyina na mutumia waku atuike muiru wa mutumia waku ukomage nake mutumia waku ari muoyo amahoro 19 ndukanathengerere mundu wa nja mukomanie riria ari na thahu wa hindi yake ya mweri ndukana na mutumia wa mundu ungi ndugethahie nake mutikana neane ciana cianyu irutirwo mole kuigongona mutikana thahie ritwa ria Ngai wanyu niĩ Jehova Biblia yamba kuga ndukoe heka kiugo ki hau na nĩngwenda kwaria horo wake mũno na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ njohi cia ibango ciĩkĩragwo kĩ ũmũthĩ tuĩka mwena ũrĩa ũngĩ haya nguo cia thĩinĩ na kĩ kĩngĩ na padi cia atumia yeah sure ketwarie ma ũmũthĩ mũreke twarie ũhoro wa the covenant of the blood na nĩkĩo ndĩrenda kũmuonia no nĩtũgũka haha njohi nigetha wambe ũmenye atĩrĩrĩ kamũiria ũtwarĩte mũndũ rihabu rĩ ũmenye kĩrĩa arabatara handũ ha gũte ngiri 56 kana 50 kana 60 rĩ gũtwara mũndũ rihabu rĩ he kĩrĩa mũndũ ũyũ arabatara na nĩkĩo Biblia yamba kuga atĩ ndũkanambe gũthengerera mũtumia mahinda macio ũndũ ũcio wĩ thau no andũ mauga atĩ thakame ya Jesu rĩ ĩthambagia mũndũ nginya kũu menya wĩra wa thakame ya Jesu thakame ya Jesu yarĩ ya kuohera mũndũ mehia na kuohora mũndũ ona ndĩitagwo barabara atĩ Yesu tunatakasisha hii barabara yote na damu ya Yesu menya the reason for the blood na nĩkĩo twende kũrora the covenant of the blood na Ngai nĩatĩte the covenant of the blood gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe na gĩkĩ nĩkĩo Ngoma amenyire aiye destiny kana ahingũre mĩrango thĩinĩ wa mũndũ nĩgetha amenye mũndũ ũyũ na nĩkĩo onaga atĩrĩrĩ mũndũ wothe nĩagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ ndiũ kana ũmũthĩ nĩndĩretigĩra kwaria no ndirĩ na thuti na tai no na nĩkũdetermine it determine Ngai akĩmba mũndũ mũtumia amombire na agĩkĩra kĩndũ gĩtagwo lining ona ta lining ĩrĩa ya nguo na nĩkĩo kwa dependaga mũno no nguga atĩa ndĩkĩria tondũ nĩũramenya tiga gwĩtua tũtaramenya barũthi ndigĩirie mũno ndiramenya kĩrĩa wenda kuga nduga atĩrĩrĩ Ngai akĩmba mwana wa mũirĩtu rĩ amũmbaga na akamwĩkĩra lining handũ lining na nĩwokaga ũhoro wa breakage ya ĩyo ĩtagwo ndũ virginity yeah rĩu nĩ hĩndĩ wanyita nĩkũdipendaga na nĩkĩo yumaga thakame nĩgetha ĩkĩre covenant na mũndũ okay Faruthi nĩamũharĩrĩirie Wednesday ĩrĩa ĩngĩ akĩmwĩra topic ĩrĩa tũrahunjia rĩ nĩ nditũ mũno na ĩ deep mũno nĩgetha ĩhote kũhingũra andũ meciria na maitho na no ngwenda gũkwĩra nĩ kũradepend mũno na nĩkĩo wonaga ciana nyingĩ ikĩrĩpwo na nĩwonie mũndũ ũngĩ ũraheka wo deliverance augire atĩerirwo athũkagie tũirĩtu tũrĩa tũnini angĩkorwo nĩakũhota kũ-maintain nĩgetha maintain power ya kwa Ngoma ĩrĩa hetwo no nginya amake sure nĩonana kĩmwĩrĩ na tũirĩtu tũrĩa tũnini ngũcio nĩomuonia kĩhonjo tondũ nĩakenyitirwo na ũndũ ũyũ nĩguo mũndũ agĩrĩire kũmenya tondũ mũndũ ũrĩa waita thakame yaku ya mbere nĩ dependaga mũno nĩ determinaga mũno ya mbere ya mũkonyo ya kerĩ ĩyo ndararia ũhoro wayo gwĩcia andũ ya Ngai nĩmakũmenya your virginity na nĩkĩo wonaga ti andũ aingĩ marĩkanagĩrĩria mahikania me hau aingĩ nĩmatiganaga tondũ kĩrĩa Ngoma arenda gwĩkĩra rĩ arenda gwĩkĩra covenant wambe ũnyitane na a wicked person mũmake a covenant with him or her
na gukona transferring of spirit, because when you do that act there is a transferring of spirit. Sure. Na maroho mare me thini wa mundu uri ari maingire thini wa muiritu ucio na muturire wake oharagane na muturire wake wekirwo maithori na muturire wake wekirwo kiha. Kugo Ngoma ari moniwe thini wa raine njire kana ari moniwe ni tondu wa family yanyu ri he hari agwetereire na nikio wona mundu mere na hakiri mundu me mugima mundu me muthomu mwarimu ndagitari mundu ena hakiri kana muhunjia kana mufia ni ari mwana munini nigetha kugia na covenant of the blood. Ukani watiriri mukanywa mundu ari gwataru mukori nyore wanyitwa na guko ebu kana muranga hari ahireta toigana twereka ntatu tuiritu tunini nda na mutumia hau nginya mutumia akamuria atiriri twari tutatu nginya mutumia akamuria nethiro gekerete ashuma utakota kuruta sorry mothe no gushima tiratuana mbona apokea sifa sana na ndo ndenda gukwira kiria ngomethaga ri ni destiny ya ciana ici kiria ngomethaga bibiga ngomanero faruthi tungicoka kiambiriria ri ngai akiuga ni tumbe mundu wina muhiano witu ngai eri rau he ndenda tuke Bible study haha na ni juri ti horo wa iroto muno ni tuguka na ndika tuguka hana pastor Kevin nigetha Reverend Kevin tondu ndu he mundu marathikiriria muno raria matete kundu kuraihu muno na nigetha ndeithia andu iroto ciumaga ku na kiroto kiumaga ku na nitwarorire Bible maita matatu kuri iroto ciumaga no ngai akiuga atiriri Biblia kiambiriria yugite atiriri in the beginning God created heaven kugo igoro ritiari ku ngai ikaraga ku faruthi tondu Biblia okiambiriria ngai akiumba thi na iguru ngai ikaraga ku ngai na spirit. God is a spirit, but this spirit was somewhere. Na ni ora wa ishande gita ya bereri watore ugatiriri ati kwa ngai kuya matuini no waingira ndageri ikihetoka matu ikirigwo wikuo rure ndoi kuyo ri ona ngikira na kundu kurio ngithi na Biblia okiambiriria kwari ngai akira Ngoma hindi etagwo Lucifer and he was only anointed cherubim akimwira ke itombe mundu ohana ta ithui kuwa mundu uri wari second kuma kwi ngai ona ti Jesu ni shaitani ne Lucifer faruthi tapoto thomere thini wa Ezekiel 28 nigetha andu mamenyite uria turamera umuthi andu mahota kuga pastor ukio gutetera Ngoma kwa faruthi studio thomere Ezekiel 28 nigetha tumenye ciugo cigana na hau. Ezekiel 28 abiariri twambirio imwe uikurukia nigetha andu othe manyite kiugo kia Jehova ni kia nginyereire ngirwo atiriri muru wa mundu ira munene wa turo atiriri mwathani Jehova igite o ni undu ngoro yaku ni yambararitie ugaga atiriri nie ndi ngai njikaragira giti kia uthamaki kia ngai kou Iria gatagati no we uri mundu na nduri ngai ona watuika wiciragia ati uri mugi ota ngai ona weli ukiri mugi gukira Danieli anga gutire hitho ungihithwo tondu wa uge waku na umenyo waku ni wigirireirie kana ni wigirireirie no tonga no kehaira dhahabu na fedha mithitho-ini yaku tondu wa umenyi waku munene wa wonjoria ni wiyongereirio tonga na ni tondu wa utonga waku ngoro yaku ni igite na mwitio nundu ucio mwathani Jehova ekuga u tondu wiciragia uri mugi ukohiga otangaire ni gukurehithiria andu akungi magukirire nacio ni ndurire iria itari tha ona hanini ni igacomora hiu ciacio cia njora ciukirire uthaka waku na uge waku na itheca ngeriri waku mucangararu. Amerika mine mwana ndo wa mahinda
kiugo kia Jehova ni kianginyereire ngirwo atiriri muru wa mundu ambiriria macakaya makonie muthamaki wa Turo umwire atiriri mwathani Jehova ekuga uu we wari kionereria kia ukinyaniru we wari kionereria kia ukinyaniru ukaiyurwo ni ugi no gathakara ofyu Shaitani ari muthaka baruthi ungiro ucore ngoma tha ici ungicora ena mutingo yo kinyete ku na hia na magego Kedu gicogi muno takiria turonire Egypt Brazil ni Brazil kira Brazil na Ngai aramonio ria hokaga we waturire Edeni mugunda wa Ngai ngoma aturite ku Edeni mugunda wa Edeni ku ni ku aigitwo mugunda wa Edeni imagine kuria mundu abangirwo ature na Ngai tene na tene ku ni ku ngoma aturaga wagemetio na kahiga gothe ka goro ta wakikiria ndune agemetio na kahiga karia gothe ka goro wakikiria ndune na yakuti ria ya rangi wa ngoikoni na arimathi na thumarati ria theru na onigithi na jabithi na yakuti ria ya rangi wa bururu na thumarati ria nduru na paregethu magemio maku mathondeketwo na thahabu muthenya uria we wombirwo noguo mahaririirio waitiririo maguta utwike ta kerubi mugitaneri na nikio ndakwamurire waitiririo maguta utwike ta kerubi mugitaneri waitiririo maguta ni Ngai na nikio ndakwamurire nikio Ngai amwamurire we wari kirima iguru kiria githeru kia Ngai hari kirima kiria githeru-ini kia Ngai waceragira mahiga-ini ma mwaki okuni ko ngoma aceragira mahiga-ini ma mwaki ndwari no cuke mithiire-ini yaku kuma muthenya uria wombirwo Shaitani ndari na no cuke nginya riria waganu wonekire thiini waku ni waganu uriku wonekire tondu wa wonjoria waku kuingiha nawe ukihia wonjoria kende ki baragwa ni undu wa biashara na kina andu tuindo tuoka ri tuindo tuoka ri ona mundu igire ati okay kiribaga gender imwe na ti wega no gauge balance gender ruga ati mundurume amenyekagwo ni amenyeka ni mwehokeku atonga anyway riu tondu wa wonjoria waku kuingiha nawe ukihia ni undu ucio ngikuruturura kuma kirima-ini kia Ngai unyaririkite nawe kerubi we ugitanagira ngikuingata wehere mahiga-ini macio ma mwaki ngoro yaku ni yanyitirirwo ni mwitio ni undu wa uthaka waku okay nawe ugithukia ugi waku ni undu wa riri waku uigwe ngomore ari muthaka tigo gura uga atumia a Egypt alikio na utire jini ya mundurume ro gana jini ya mundurume ka uigwe jini cia atumia tuthi na mbere aya ni undu ucio ngiguikia thi ndagutuire kinyararo uri mbere ya thamaki ngigutua kinyararo tha ici tunyararite ngoma ta kindu kingi uguo rugo ngiatuire Shaitani ni undu wa mehia maku maingi na wonjoria utari wa ma ni uthahitie kundu gwaku kuria gutheru ni undu ucio ngituma mwaki ume thiini waku naguo gikunina na ngigutua muhu hau thi maitho-ini ma aria meroragira nduriri ciothe iria cia kui ni ciegegetio niwe ni ukinyite muthia wa kuguoyohithia nawe ndugacoka kuonwo ringi kiugo kia Jehova ni kianginyeire okay 19 ebokinye hau uguo niguo Shaitani yahanaga so Shaitani he was only anointed cherubim at no waitiririo maguta tofauti na Mikaeli tofauti na Rafael tofauti na Gabriel no biblia yuga atiriri nginyerere wickedness yonekire thiini wake ni undu wa thaka wake he maundu mundu awoshipaga no ndamenya ni oranirwo na Ngai no tumatiriri Ngai haria atanoka mugunda ende tano ko ngoma ikaraga ri nigetha thathaie Ngai he rwimbo tugire atiriri ungithoma thiini wa kuguririo itura riu riakitwo na thahabu njega muno mathigi na mathigeto na wakiki na ngoikoni itura riu nirio thiini wa Revelation murekeri wa rithime no nirio twera Shaitani nirio akagatia aturaga kuo Ngai akiuga reke tumbe mundu ri ni ngoma etire ni Shaitani emwetire hamwe na host of heaven akiuga reke tumbe mundu ohana ta ithu reke gwira mundu ni miaka yothe kana uturite ni urona ngoma andu
no kuri andu mahana Ngoma nio moraganaga nio maitanaga thakame nio mathinjanaga nio marwaga na borithi nio mekaga maundu nio mendagia ciega. Thank you. Niko ndia kurire hindi ngituika niguko ndaragi kana kanitha gwitu ndaugire murogiro honokete gwitu aturire atiriri nyamu ici aya mombuka na itaruro na kiri ciega iria breast rurimi ciega balance besana icio ni cithondeka mugu ucio wa kwihaka nigetha hote kopa nduri mundu witwo Ngoma ri tondu na image ya mundu hano aikurukio guku thiri atana aikurukio Ngai akimuga atiriri nitumbe mundu hana ta ithui kuguo ri Ngoma nio destiny ya mundu nio mundu na Ngoma gutiri kindu atunyirwo tondu Ngoma atigirwo spirit ndatigirwe mundu atigirwo ena image ta ya Ngai na nikio kwaga na ingiria thiini wa mundu akahuthira mundu arogane akahuthira mundu oragane akahuthira mundu orage mwenda wake akahuthira mundu muikare nite nake mugatura nake kana ciana ciaku ugaciuraga tondu Ngoma na ingiria thiini waku na ndio Biblia ngatiriri Ngai akiuga reke tumbe mundu hana ta ithui na rike kuga tumbe mundu hana ta ithui ri mundu uria tirega host of heaven ni shaitani. Kuo Ngoma nio destiny yaku nio ukira ikinya ria rucio na nikio koga maundu mothe ureka ni aramenyorere nigetha aingirie andu thiini wa covenant ri tondu ni aramenya ni aremwo ni lineage ha no agokagiria ciana cia turi na ciana cianake na nikio no horo ageism na nikio no horo lesbianism tondu it is a demonic, it is an altar nikigongona gigutura kiaragiria generation to generation. Tajia mundurume njira yake wangikonio magirwo ni kioro nginya gathi thibitari. Bwana asifiwe sana. Kuko ngidi kurekia atana menyera maundu macio that covenant of the blood kairitu kanini gatoiro ushuru wako wera mamawe gukawe anti yake mwalimu mundu wothe mutungatiri mufea ndina kiwa mufea na mutangaria MC. Bwana asifiwe sana. Mwanusho destiny yake ni amurikwo ni Ngoma. Ngoma turaria Mirango ria Ngoma ahuthagira kunina andu mabe matige gutengera na guku iguru andu mabe gutige gutengera kuri Pastor Ngaruiya guthi kuri akakande kana guthi kuri kungi amborore kihumo na kyo Biblia yako thiini wa Isaia 51 kuruta mwari wemwe ambotirie kihumo kianyu amborore thina wira ambotige gutengera ni maundu mena maria mangi rejection ya tuthamire thiini wa Ezekieli tukirwa atiriri atuwamenirwo wenda mamwa oria nafsi yako ilichukiwa ile siku lizaliwa tondu kile kiamenyo mundu ombetwo na body spirit and soul mundu akua ni spirit yeheraga nigetha thakame ya biko magara tuke ya brakiri ni soul ikoragwo thiini wa thakame yako thiini wa thakame ri yo magara soul ni athie na soul yarikia guthie kimwire gitire kindu kingi ki bata wakio no guthie kuona kiambagia kuthithina mai na gikambia kuma igunyu tondu mwiri no akinya hagu mundu ni kindu gitagwo spirit and soul. Ngai akira Musa wira ciana cia Israeli indikanaria nyamu na thakame yayo tondu muoyo wa nyamu iyo wo thakame-ini yake wo thakame-ini ya nyamu iyo kuo warikia kuona thakame iyo ri waria muoyo wa nyamu iyo na ndigakuririra muthenya umwe nigakuririra muthenya umwe na nikiona gakurirwo tene ona Ithiramu nimakikishaga uguo kiria mathinja matigaga Ithiramu na kurinyo matigaga nginya nimamenya nio mate thakame na mate indo cienda handu na magaikia irima magaithisha itinagira na nyama yengi tondu ini andu a Pentecost na andu a dini ni toingirwo ni kindu gitwo assumption spirit tugeraga shortcut ya maundu mothe tugeraga shortcut ya maundu mothe tugetha shortcut turenda kunywa gacohi tukagwena ni twekirio muno kuna church wine ndio church wine ri ni nuthu ya mung'ari ya muratina tondu turenda shortcut ya maundu mothe kuo tondu Ngoma ni rohori ni aramenya destiny yake iri tugakari hari eri ni aramenya rushuro mwiri tu hari aruri ni rushuro mutumia yo hari aruri kuo kiria gwikari kaire tugaka ni kari poge kanini bigana gukona covenant of the blood. The covenant of the blood. Tatuthomera parothi Bible no hoi. Then one Nahum chapter 3 from verse 4.
nigetha tuhote kunyitithia andu aya Ngai mahote gutaũkwo na nigetha mamenye njohi ĩrĩa ĩitagwo thĩ na nyama iria ithĩnjagwo andũ makarĩanĩra na makahũrwo na tatha na thakame na gũkomania na mũndũ kĩgongona kĩrĩa wambararagia na covenant. Nahum chapter 3 from verse 4. Nigetha mũndũ wa Ngai ahote gũtaũkwo, tondũ kĩrĩa kĩrehaga ũmaraya gũtirĩ mũndũ endaga gwĩka ũmaraya na gũtirĩ mũndũ wa papacete nĩ ngũruta ũmaraya. Asha, I met with them, they come in the church. Ukaigua mũndũ agĩkũrĩrĩra agakwĩra niĩ pastor ngĩũka Gĩtengera, niĩ pastor ngĩũka Nairobi, ndokire gwetha wagĩrĩru wa mũtũrĩre. Tata kĩnji kĩanja ngĩrigwo nĩ kũrĩa ngaikara, ũrĩa wandeithirie akĩnjĩra ndakũndera wiki ng'ima nĩtumĩra thoko ĩrĩa thiaga. Nagĩingĩra akoma na mũmaraya rita rĩa mbere, kuma ũndũ ũcio ndũthiraga thĩinĩ wake, tondũ it is a spirit na nĩ mũrango wa igũrũ. Tũthomere Nahum chapter 3 from verse 4. Nahum chapter 3 verse 4. Rega atiriri maundu macio mothe ri sorry nimo moimanite no ria mumaraya uingihite muno wa mumaraya ucio muthaka muno na niwe tumaga maundu macio mothe moimanite na umaraya uria uingihite wa mumaraya ucio muthaka muno na niwe tumaga andu manyue twambe tunyite au no tumaga andu manyue no ne tugucoka au thutha mutheri mureria ni undu wake na agatuma ndurire iria itharanagia nake ciendio ukombo-ini na paro thigo cinonete athuri na iretu mambi kuingiria horo wa relationship tene ri muiretu ndangiahutirio matetekete hiki yasha no riu thaa ici ri urathi nginya ukamunyira ugacenjania ukoya ungi ekandiga kuingira muno ndikwa ndabara ona agathukia miturire ya mbari nyingi cia agacoka agathukia miturire ya mbari nyingi na urogi wake no yo Biblia iramwita mumaraya uria mwega tuthomere thiini wa Jeremia 7:18 Jeremia 7:18 nigetha tuhote kunyita kiugo giki nigetha tukona utauku no gwukiro wa uria turenda kuingira nigetha mundu wa Ngai wambe coke baranginyo kiugo kio mothe kiaya gukorwo gikega uria kwendaga no ni njwe ni gigukuhingura maitho tondu ni ugucokia muturire waku na thutha wone haria kuingirire kiria covenant ya muturire waku ndukahikania umene kihiko wemene the spirit of rejection wenyarare iguru ya miturire yaku tondu ria wanyitwo ni baba wanyu kia hinyari ni wemena na ndukenda kihiko ria wanyitwo ni anko wanyu ri kirumine kiingira thiini wa family kana thiini wa rurira kana ria kwagia na waganu thiini wa family na nikunda akwira pare uthire atiriri mutumia uyu twaro kindu kia mbere no tumaga andu manyua muriri ni undu wake kugu ngikona roho wa joy wengi thiini wa family ri abotige gutengera na nikirona andu angi haha ri maranyita njohi u makagwa maitira shosho guka na wagui nikuga atiriri ngomeno yaitiro njohi ri it is the queen of heaven kugu ndi ahingurira kigongona kia njohi na hingo kigongona kia njohi ri umaraya no ingire thiini wa mucio ucio warikia umaraya thiini wa mucio ucio ri destiny ya mucio ucio thani haragana abo tuthomere thiini wa Jeremia 7:18 ciana nĩ kuna iroina ngũ ciana nĩ ngũ irauna namo maithe magakia mwaki na andũ anja makamanda kĩmere na watumia makarunga kĩmere ti hĩndĩ cama cia thikũrugwo nĩguo marugĩre Ngai ya mathara tũmĩgate oyo ĩtagwo mũthamaki mũndũ wa nja wa kũrĩa igũrũ na maitĩre Ngai ingĩ cia mathara magongona oyo ĩtagwo mũthamaki mũndũ wa nja wa kũrĩa igũrũ bũrũthi ngoma ciaingatwo matu-inĩ rĩ ciagũire in a very level imwe ikigwa mai-inĩ nĩcio twĩtaga majini iria ingĩ thĩ nyũmũ nĩcio Jesu augaga roho mũũru uma thĩinĩ wakwa thiaga kũũrũra akauga njoke nyũmba ĩrĩa ndarutĩrĩirwo nyone kana kwĩna rumu athi akwa kwĩna vacancy rĩ Biblia auga akagĩra ingĩ njũru kũmĩkĩra mũgwanja cigakorwo cinyanya na nĩkĩo Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ tondũ wa ũmaraya ũrĩa wĩingĩhĩte mũno wa mũmaraya ũrĩa mwega ũrĩa ũtũmaga andũ manyue maũrĩria nĩ ũndũ wake mbia cia maingĩ gũkũ nĩ cia Ngai ici andũ mathiaga gwĩta njohi na kũbatithia ciana na njohi mũkauga atĩrĩ kana ũgakunda ũgatuĩra ciana. It is this queen of heaven that governs those people
na no nginya agĩe na magongona make, no nginya ehambarĩrie magongona make. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Jeremia 42:45 arĩa magũthiĩ ũthome 42:43-45 there, to understand about the Queen of Heaven na magongona marĩa marutagĩrwo Queen of Heaven. Wa mbere twerwo ciana nĩ ngũ yauna, koguo anyita family kĩndũ ambaga kũnyita nĩ ciana, tondũ nĩo ciana nĩ rũciaro rũcio harĩa. Na nikira kwa ciana nyingĩ ana cia tũĩ ndonia mũirĩtu ũmwe arathitangĩirwo mũtumia ũrĩa ndiamonire news-inĩ ira ndiye kana arorire mũtumia ũrĩa twana twa cukuru wake borithi mathiĩ-rĩ marakoririo rĩrĩ na tũmatereci kũu na tũhĩtũ ingĩ twĩ kũu. Ndĩraigua andũ makiuga ndaiguire enogoraga ona kamwe ta sausage ararĩa unjire destiny nĩkĩ areka mwana angĩmũteithia naki borithi andũ aya matiratuoneka twari nawe kana kangĩteithia mũtumia ũcio naki tondũ nĩ kana kangĩmũteithia naki andũ a Ngai na Pastor Ngaruiya tũgũthũka mũtwe okorwo ti kũingĩria ciana icio thĩinĩ wa covenant, okorwo ti destiny ya ciana icio athi kũruins one and for all. Na nĩkĩo mũndũ agĩrĩire kũmenya mĩrango ĩrĩa Ngoma ahũthagĩra ya kũnina andũ nayo nĩgetha ũhote kũmenya rũciũ rwaku, tondũ hĩndĩ mwana ũcio aura thakame kana mũirĩtu a break that yaragĩria generation to generation. Na nĩkĩo ngĩrora gĩcunjĩ gĩa 3/100 nĩkĩo kĩrĩa andũ arĩa marĩ a mbere matũraga na andũ acio. Na nĩ njĩra mũndũ wothe ũkĩhikania kana ũkĩhika na nĩ njaragĩria nginya youth ya gwitũ amba tũthiĩ process ya deliverance. Ndehera mwanake ũcio, ndehera mũirĩtu ũcio, twambe tũcokere mbara nginyo. Ũno wa mbere nĩ wathiĩ handũ nyene ndĩmoragia I ask them njĩra mana hepo mũkũ ihoria kana nĩ warũma irio handũ, okorwo nĩ warũma irio-rĩ nĩ cigana nĩgetha tũkĩndiru na the soul tie and the bondage. Kwa nini ĩtagwo soul tie? Soul tie tondũ ĩranyita soul. Ndakwĩra mũndũ ti nyama, mũndũ ti hips, mũndũ ti makai manene, mũndũ ti tũkere. Arũme nĩo matarĩ hakiri no ti aya nĩarĩ marĩ na ndege ya Malaysia, tondũ gũthiĩ na mũtumia igana na gũkũ thutha-rĩ nĩkĩ ũrĩaga na kũu thutha. Mbona asifiwe sana. Akona hips nene gũkũ-rĩ nĩkĩ gĩgũteithagia na hips he mũtumia ũcio? Ĩitha mũtumia nĩ mũceke kana nĩ mũĩnju kana nĩ mũkuhĩ kana nĩ mũraihu, kĩrĩa ũrabatara wĩ mũndũrũme he mũtumia ũcio gĩothe nĩ kĩhanaine. Mwathani nginya goco njĩre pastor ti we tũkirĩrie tondũ ndũrĩ no nĩ ngũkwĩra mũndũ wa Ngai tondũ twĩna aciari ake rĩu ndiga gũkĩra hau nĩ ndarika twĩke ihunjio-inĩ na kwĩna aciari no barothi ndĩrenda gũndeithia atĩrĩrĩ werũ-rĩ ũgũteithagia kĩ na kĩhiko-inĩ? Ũtirĩ Black Beauty ũgũteithagia kĩ na kĩhiko-inĩ? Mwahoria thitima andũ menya nĩ mũirũ kana nĩ mwerũ ona ũkakũmenya nĩ mwenjeku magego mũthenya wa gatatũ. Jakubu akomire na Lea na ndamenyaga ciagia nĩ Resho acenjanĩirio mũtumia. Barothi nĩ kĩkiuga andũ methaga tũkererĩ twagũteithia na kĩthĩinĩ wa relationship na marriage na gũkorwo ngono-tirĩ wagũteithia na kĩ thĩinĩ wa marriage angĩkorwo nĩ gũthimagwo na kiro-rĩ rĩu-rĩ mbona pewe siva sana kũnyitane angĩkorwo nĩ gũthimagwo na kiro-rĩ gũkongerera tha kana quality ya kĩhiko-rĩ kana gũkongerera grace ya Ngai thĩinĩ wa kĩhiko-rĩ no tuone nĩ kũratũteithia. But there is nothing add there. Na wendo ndakwĩrire ngoro wĩra wayo nĩ kũhũra thakame. Gũtirĩ mũndũ ũkwendete na thakame na ngoro. Wĩra wa ngoro ndĩcenjagia na mũndũ ũngĩkwĩra nĩ oragĩtwo ngoro ĩkorwo ĩkĩhũra ngoro 72 times. Kĩthĩna wa mũndũ ũkorwo wĩ soul. Kwenda mũndũ nĩ soul na soul ndĩthitũkanagia. Nĩkĩo ũkoraga mũndũ tarĩu ya mũthuri wa gwitũ kanitha ahikĩtie mũtumumu na kwarĩ irĩtu athaka mũno. He mũthuri ũngĩ njũĩ ahikĩtie mũtumia kĩonje. Harĩ mũirĩtu twonire Nyĩrĩ okorwo no ũririkane arĩa mekĩirio hiki kanitha-inĩ tondũ aendete mũndũ ũcio na kĩndũ gĩtagwo soul. No thaa ici tondũ ngwendete nĩ tondũ wa mbia, ngwendete nĩ tondũ wĩ cerebu, ngwendete tondũ nĩ ugaga rĩkĩinĩkĩrĩria, nyendete gathauti kau ĩrĩrĩa thauti ĩkora nĩ ũndũ wa homa. Hĩndĩ ĩyo thauti ĩkora nĩ ũndũ wa homa-rĩ nĩkĩo ũkona andũ arĩa marũaga nginya Jeremy, andũ arĩa marũaga Jeremy-rĩ tarĩu niĩ ndagũire na uge nĩ he mũndũ anjĩrie iya mena yakwa nĩ zuri ĩno ndagũthirwo nĩ ngari na kiuma ũyũ nĩ wonje
Bwana besima sana. So maundu agirire gukorwo namo wende mundu na soul tondu wenda mundu na soul mundu ucio ndukamutiga ndukona wonje wake ndukona urimu wake ndukona ukigu wake furuthi ndugathi na unja wone mundu mwega gukewa nyambura no ngikorora mwende ni tondu wa figa taru ngirathi no ri andu othe mangimenda tondu ina nyitiro riu arume othe makiuga kana kore kwina nyitiro ngirathi no theno ri ndungende no ngende no ungende no tondu ina nyitiro no kire gigwikirwo haha ri na kire gigwikirwo haha athese bwana siwe sana no ngirathi cieri na cieri ni ngirathi othe ni atumia othe ni athuri na gutire mutumia wa gutharukio na gutire mutumia broiler na gutire kienyeji na gutire etagwo atia atia kuma atia kienyeji igwa kwina kienyeji ni ngoma imonagio kwina kienyeji na broiler we ai bwana siwe sana mwenyetu raumire haha Nyandarua juzi nirauga mimi sijui kuongea hiyo lugha mimi siwezi ukakora mwiletu aigetwo ne bonsa eta ndo mumeta ndo sponsor wina kilo 115 no mamua wa mwira mwambatirie mutungi kana aigerie mburi ni kurira ararira ndangihota kuoya irigo na niwe watemerwa au kana rio kuma kuria kwa Murang'a atwirwo haria kenda no ni arahota mwiletu wa kilo 30 ena bonsa wa kilo 135 eta wa sponsor wa kilo 35 na ni mahota guthima ridi na ni mahota guthi kuria kiria wita wate watamu na agathambe ikarire mbeo takiura kia mugunda thiago akiuna swim poa na ngai mairetu ngai ni akamutwara matuini angikora mo magiririe mathina mangi ta maci mundu ranunga maru okay sorry bwana pesa siba sana amen mwathani ngiria gocũ ndinde kurora riri mirango iria Ngoma ahuthagira kunina mundu furuthi ya mwenyetu ina kilo 45 ndangihota kwambatia ile mbere ya mbembe athi gicagi no ni arahota guthie na muthuri wa miaka 125 wa tamu na tondu muthuri na murimu wa pressure angiringe kau ni akahota kumururia nginya muigirire uriri ni ahota kwa kande yothe maguta tari gitaruru na mukonyo hana kiria honi ya kiria ya bubusera kana ya haria ni ahuma mukonyo cia kawikira maguta ati ni macaji areka muthuri ucio mukonyo gwa balo popo no ndangihota gukua mutungi wa mai kuria rereirwo coke ujiate kienyeji na kiria icio ti Ngoma angikuwa mundu ucio kwendete na ngoro yake ndangihorohia kuigirire mundu ucio ndangikuruma ethaga wega iguru ya muturire waku ni aritarenda tuingire the song of Solomon tondu ni ndonire andu hindi angine marenda the song of Solomon hau taugire ati twena kairetu kama itu karorete kugimara karorete kuruta nyondo gatwa kwaririo ri twakera ati twatwa kwariria kairetu kauri tondu destiny yake irenda no nayo na nikiona mundume no etwe kirimo ati ndia kirira no arikia gukoma na muyetu ucio akamumena ni aria tutarena ihinda ni tungiathama thiini wa ibuku ria athamaki wone mundu gwitwo Anon uria ririirie sister yake ugwitwo Tamar no arikia gukoma nake athukia virginity yake akimumena gukira uria mwendete ni ucio ti Ngoma niki mundu urarora sister yake in the book of arorire sister yake nginya gikirogwo kiriririe sister yake uti go muretana gukwangana mohikanirie cousin anga watata ni akuithagio mutungi mbona siwe sana nimeokoka Yesu ni Bwana but no nginya rutweki atiriri reke tuteithie atiriri kienyeji Pro Max Tereo pastor umeamua kuchoma kabisa. Mimi sichomi. Niko kwenda kienyeji Pro na kienyeji Pro Max. Oh my God. Ate niye he mwanaka wajirie ndi muthaka no nyumba itari. Kai. Bwana asiwe sana. Osia atire gwire goro wira ayo niko urada kame. No wendo wa mundu uma kwe body ogwe kindu gitagwo soul
na nikyo wigwa kindu gitagwo soul tie. Soul tie. Warikia gukoma na mundu mwikiranaga covenant ati ona ngithimwo DNA yake uguo we hau thiine. Nimo ndatugurire ahunjia gwito ndia matwara na gukwera Doreti. Ndaruga masariga ndamoria ati ahunjia bona asiwe sana. Guku murenda kunjira tungirwa guku sariga tutingiaga kana kahana we. Ninyenda gwikana ona ngamoria twi thino na ngamoria ndire kumara njoya ndi mundu ndirenda muoyo. Nimo nimajitigagira rimwe ngamaiguira tha. No ni twagirire kumenya Ngoma agietha destiny ya mundu. Na nyo ndakwira atiriri angikuhe kindu twagirire kugitira na kwariria na kwahe ciana taru endikwira nende twana tuingi muno taru ndena tuonginya muci ndatwaririe tuicoka cukuru nda ugatwira atiriri umenye mundurume ugutie kindu kingi araguteithia naki mutumia obetwo go conceive nona ko receive maguta matawa ndithuru ucuru muhio Ngoma cia kwaga kuhika, ngoma cia marakara, ngoma cia tharia, ngoma cia irumi, ngoma cia mathina, ono kurekereria arekagiriri. No igwe uruta ndia atetera mwana wa kairetu. No mwana wa kairetu obetwo ku receive everything. Aikarete ogwe haha ri, no akowe mwega muno, a virgin. Muri ni atungana na njara etawatia maro ma mundu. Nioka ni amwikira ya murepu amwikira roho wa raping thini wake ashokera ekiro roho wa raping ucioherera anyitare na mundu ukumwohia ngoro na niki mundu kiari rwimbo ruri ranjira ati utuko umwe wari wa utuko umwe oko utuko umwe na kwori ni athini akamwikira ni amwikira no asabishuru agashoka kiugika mutiga gikonogi hago kogi akamira woyie nugo uraigwire woyie urari ngafu ukamutumira besha tigane hanini tiga ko nyuma na bia ningi agutwara na Ivasha ngore horere oko ndo kundwara na Ivasha nituthi ndi atigiti ngiri 50 mugaikuru na ke muitongo na Ivasha muiko kage gukuhe poreri giga gwikira ngoma cia kwao cia polygamy giacoka giga gwikira ngoma cia kwao cia mairumi na kwao ni kuri kirumi na mathina ugioka guhika uyurite gitingio werurukaga kirumi ukeruruka ruo ukeruruka polygamy kumenwo kunyararwo kuigiriro yani kumeneka uguo tu wari innocent but there is somebody came wa papasi no nake fashion no Ngoma okay ruins your life completely. Hemu ndo abahariririo ni Ngoma tu okay eturie mutore waku na ruo tondu Ngoma nionete ati maburi mothe ni magwetereire thiciana nja ni igwetereire maburi ni magwetereire kuria ndu mombetwo no tungata thiini wao ndoraga roba dikana wathikiriria rugano rwa Joyce Meyer abiriko kokomona so ne fafa wao yekana kanini so modoshio aloko dikwenda kumenya stories ya kaida ni wa Ngai kana wa Ngoma ri tondu andu no makimwenye jikara gitagadi moyeri no kire kio ni atiriri he kiria Ngoma ethaga na ndio ndakwiria ni mwetu Wesley Garden ni tutiaga gutwira airetu muno tondu airetu ni turona atiriri maro mare maramukira ni maingi ngikwira barothi mungigaruruka no guo na wanyambura ri wina ciana sameta tu yo I remember bahati matigiaga ciana no ni mamenye ni kore transferring of spirit ni aritangioka kumuthomithia sana tuigira ora reproduction na production uria thiaga na mbere na kiria giceraga na kiria giukaga na kiria nigetha mwana okia ciarike na kuria ndu maripirwo makigia ciana ku mwana ucio wa mumenda enda ya mamu wao acio na kimene akura mwana ucio maro macio mamwira atiriri ithuiri twambiri kurugorio twetwana tunini ruona kaire tukambie wageri gukahita kana kahi ona karumiro ni ile tuothe karumiro nginya ni arume karenda gucondo maizo tondu he spirit yengerie from the beginning unless you close this door na sheria ingi makona kindu gitawa assumption spirit he dio shana shoshageri rodo icio shi andu angi ni kumaruma kwaje maroge ciana uigwa ciana makimera thina kou wira kuni maraya no ndahaire mwana ucio
a chance to speak out. Faruthi juzi nilikuwa na mchungaji mmoja ndio horo wa lineage. Ajirie shosho wao ri agiciara mwana kuri pwari piro. Mamu wao akimuciara ni kuri pwari piro. Na akigiciara mwana wake ni kuri po. Na koka ile tukakege standard 8. Kareka kigerio mwaka uyu. Karanyitirwo kena yu. Ona nigukuria bica yako ha. Njira lineage yothe ya kuri po. Shenisho ciothe kuma shosho wao. Na uyu ni roho wa handwo thini wa muci. Andu mahota kuga ndaya ni aganu. Na nikichuga, I never judge anyone. I never condemn anyone. But I condemn and I judge the sinners. No ndikiona mwile tuwe shukuru Nayo nyambe de murume. Na juwe nyina matire hakiri. Todo Ngoma ni roho. Na Ngoma niyo destiny ya mundu. Niyo iroshuru wa mundu. Biblia yatuwa wana home. Chapter 3 verse 4. Ni todo wa umaraya ule wigeheta muno. Wa mumaraya osho mwega. Wako lereine. Niki Biblia wangu tamu maraya ule mwega. Ongethoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia no wone akorwo na nguo cia marangi mothe, akorwo na ũthaka wothe thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Koguo ahota kũrekereria the spirit of ya seducing. Ũkorwo mũndũrũme na nĩahikanĩtie arakwĩra ciero-inĩ ciaku nginya ũgakĩmwĩra kĩreke kamwe tu na ndigũcokera na ũmenye mũthuri wakwa angĩmenya nĩagũtũũraga. No ti kwenda, it is a blood inaongea tondũ he covenant yamĩkirwo through the blood. There is a covenant of the blood and there is a transferring of spirit in that blood. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ndũĩ wakinyanĩra, hĩndĩ ĩyo woka kĩgongona kĩu kĩatwa covenant ĩyo yatwa kwaria no nginya ũmĩhingĩrie. Angĩkorwo Ngai we wika ndahotaga kũ-violate the covenant, na nĩkĩo Ngai augire covenant is broken with the covenant. Ngai agĩa mwĩhĩtwo na covenant na Nuhu nginya ũmũthĩ ũtuonaga mũkũnga mbura. Na Ngai augire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 30, augire atĩrĩrĩ nĩ ngahingia mwĩhĩtwo wakwa kũrĩ andũ akwa na njoke ndĩmahũndũre nyunange macoki marĩa makorwo ngingo-inĩ ciao na cioho nĩgetha mathi makatungatĩre Daudi ta mũthamaki wao na mandungatĩre, because I'm God who keep the covenant. Nake Ngoma ekaga counterfeit, nĩamenyaga no nginya nyingĩrie andũ thĩinĩ wa counterfeit. Na nĩkĩo Faruthi thaa ici na ndiauga warĩ na X no hĩmwe watũmĩire fĩa ya kĩrĩa yothe kore hero ndio tuona mutionanire nekio itakiuga ni ex waku ongitungana ex waku uguo ona mwina mutumia waku kana na muthuri wake uiguaga thithi no gauka guku na tension na kumaka nginya mugeithana ona mutingira no amen na muya onoku we athoma ya kingdom seekers getengera na kio ngiathoma kalima gagwa matwin express na muya onoku le mutungana conference no ngitungana umwe na atumia yanyu bwana sife kaigua thithi no he undu ngĩkwenda kũbundithia andũ aya na ndiĩ kana nĩngwaria ũmũthĩ. Andũ arĩa maceragĩrwo nĩ andũ arĩa marĩ ndũgũ nao, na gĩkĩ nĩ kĩndũ wagĩrĩire ku account deeply tondũ menya nĩ kwarĩ covenant of the blood. No ũyũ nĩ mũrango wahingũrire na nĩkĩo wendaga kũndirĩra soul tie na ti ũngĩmetiria wendaga mũthĩnjĩri wenda maguta na ũramenya ũrĩa areka tondũ ti ithuothe tũmenyaga ũrĩa tũreka. Ithuĩ aingĩ gũkomia tũkomagia ũrĩa kũrekwo nĩ magongona tumoe madhabahu tondũ makũria nĩ kora makora nĩ kũhakana maguta ruta nguo ciothe gwake rĩu pastor Ngari yakwa akira niĩ ndakũhaka mwĩrĩ wothe. But nĩ wega kũmenya nĩ ndungata ĩrĩkũ ĩgũgũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. And I never, andũ aingĩ manjũragia, I talk with even to the single mothers in our church and I normally encourage them. Na ngame ndukamene mwana ũcio ndukanyerere tondũ ũguo ahana reke twethe mũrango ũrĩa wahingũkire na twahinga mũrango ũyũ rĩ ta rĩu mũtumia ũrahika gwitũ kanitha-inĩ ndiĩ ndĩrera andũ nginya andũ gwitũ kanitha-inĩ nĩna mĩaka 45. She is 45 years. No ndamwĩrire atĩrĩrĩ amba tũhinge mũrango ũyũ nĩgetha kũmenyeke ũrĩa gwĩka na anjia twa mũthuri ũrĩa twarĩ ndũgũ ucio no anja no ũmenye mũthuri ahikanĩri no nĩeraga ũyũ wahikania wahika no ngakũraga ũguo mwĩraga Kolega thina kau ni kuri andu makuhikirira ndu wa wiru ndakuhikirira ni tondu wa gukwenda akuhikirira ndu wa wiru ndukahutio ni mundu rume ungi no arekia ke ona no acierekana kambere ka twiriri akiumbana kuri ko ikaraga muno no ndendaga kuigua ati he makinya urenda gukinya uthi na mbere na muturire. And that way I'm speaking about no nginya tumenyere tukuhinga mirango eno nigetha Ngoma ndagakona handu
ndagakona ihinda angikarira mutorero waku my brother my sister otige gutura na ruo tondu ni andu aingi mano mararira mega ni kuri andu aingi mararira meja wa bururi na ni kuri andu mararira nginya atungatiri ni andu aingi muno mararira na magakwira kindu gitagwo love tondu matiramenya murango uriku na ni wega na rigo njega yuthia gwitu ukinyitana na mundu ucio kana muiretu ucio abomenye kwao na riu maruga atiriri Kenya Benjamin tondu ndui kana ni kuri ka gutiri kiarikia no ndigitire kiarikia kuri oguo gikunyararaga uru muno akubera na gute tubera no gute ugeteire ndugu sibisha Ngai akurathime wari bako igwa kera saba kagira twiri kagira wake na ni otogire hindi wengi rero ritwikete ithiriro kuri ororira ugie thayu kuri ororira ugie na muoyo kuri ororira ugie na gikeno no tambite ku judge mundu abothikiririe Furuthi utayo wete kugate aga oyo secretary ndi andikira ni thwara reugete ni ngondu tumbe ne kiria ne sieta wote ni mpara aroga ugiri akawa mwena ori ogi wahota gukora mundu wiyurite ironda ngoro-ini yake na mutikagwethe andu haha ai Fewadan arahiugirwo nginya akagwethe we ye kwa wete muthuri waku haha pole ni ruo na ni ngwira ndikajaji ino woman ena mwana ekefaro thukora ya dena ciana makiri ya 16 na itagutairia ci children home warora wathikiriria ciana icio tawe hekange rona gaka ndiakoire kora last week ujire ko ni we farothiri ungika atia gaka innocent boy ono wako na ngumurera na ka ndamwetha ritwa ria githungu ukoe tondu gatiri na kwao gatiri ki na kire mamu wao akatwarire na kou ri mamu wao araripirwo tabo nagathaka muno na njira innocent nginya garakorwo na maitho mathoka igwa kurera na mundu uria wamwiririe uguo amwire ukangwandike wira ningionete mathina maria winamo ikara gukora kwa my sister magikara kimwana my sister he andu aguthukite ikara America he is coming mundu mio kiria gitua ni njohi kimuhingiria tha 8 cio tuko makigiana nginya kundu maumire nginya oriri maicoka kimwika uguo alamwira marute nda akimwira ca Pastor Ngaruiya ni atuhunjiirie kigoco that says money ni ateithirie muiretu ucio muno no ruri arageire mwana aramuoya aramutwara children home toya mwana turatwara children home na niko tugire tugeka children home area it will be a home far away from home na jeru umenya atiriri mwana uyu ni kuripo mwana uyu ni athira like the case that was in Kitagera mundu cio muri atiri my assignment was to break your virginity jigwa wetu gore we mwehoke kuoko ile kesi umesikia mpaka Reverend Edward akiongea yule rafiki yetu na wewe tulikutana naye pale no akwire horo wa muiretu ucio muiretu atura emuthingu na gitamba yake amato na nguo ndai jamaa yoke honokithia kanitha-ini yahura keyboard no nyakwa jamaa hura keyboard uguo agambia ekete muto ngada adada thabaga Ngai tara keyboard yo yarika Ngai imai hura keyboard uguo ngaigua Ngai nginyara rwimbo rwe ngoro-ini we tatari anointing ya Ngoma Biblia ya tuthomera he was anointed cherubim abatagia mathagu na ne ogwera iniothe wimenyere kio kiure wari munene wakio etagwo Lucifer na Lucifer wiro uri arutaga ari na mathagu Lucifer koragwo na mathagu mana mwena na mana mwena uyu kugo Ngoma abateitha guo ri yari K16 melody na 16 melody kugo gweko guo na gucokia ri ari na melody 64
na geragira maiga-inĩ ma thahabu. Ngoma agĩgwetha, na nĩkĩo wonaga aini manyitagwo nĩ maũndũ matatũ: njohi, pride, immorality. Tondũ nĩtuona Ngoma ĩno wĩra wayo nĩ wakĩ? Nĩ wa ũmaraya. No ndinauga aini a Kenya, ndauga arĩa marĩ ndege ya Malaysia. Manyitagwo nĩ roho ũcio, tondũ maga gwĩthema roho ũyũ. Na nĩo njugaga mũini wothe, kaba angĩkona spiritual father ũramwĩkĩra guideline akamwĩra kinya haha, haha nĩ wathi mũno, kinya haha. Wakinya ũtukũ ũkamwĩra haha daddy, na he mũndũ ũranjetha mũno haha, barothi nĩ andindĩkire mũno, anjũri nĩ kĩĩ gĩkĩ nguĩte. Bwana apokee sifa sana. Nĩgetha ũgakorwo na mĩhaka ĩgũgũteithia, ndũkanekora handũ, tondũ ũngĩrora roho ũcio rita rĩa mũico rĩ, ũrehaga marakara. Efeso yugana marakara makarehe gĩkuũ. Thĩinĩ wa Efeso yugĩte ndũkareke marakara maku mehie. Na nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai, ũrore tondũ Ngoma nĩ kuo kĩambĩrĩria, na nĩwe werirwo nĩ Ngai reke tũmbe mũndũ hana ta ithuĩ. Koguo Ngoma nĩ ahotaga kũhingũra mũndũ maitho, agakwĩra onana na kairĩtu karĩa destiny yako nĩ nene. Na ũrore airĩtu othe, ciana ciothe cia single mother, ũkorwo nĩcio cina rĩtwa inene mũno. Ciana nyingĩ cia single mother gũthiaga. Na nĩ njĩra mũndũ na nĩ ona mũndũ wĩigua nĩ wĩna nda ndũkarute, tondũ ndũĩ. Rera ndũĩ rũcio rwa mwana ũcio. Arĩa mararĩ gĩtengera nĩ maraiguire wana apostle akĩheana testimony. Aiguire apostle akĩheana testimony. Na nĩ ndakwĩra, no matter the situation that you are going through, no matter the circumstance, no matter the situation that you are, never ever abort your child. You don't know kana ũcio nĩ ũgakũgiria maithori. Ũcio ũrumagwo nĩ mamu wanyu nake, ũcio ndararagwo, ũcio menekaga, ũcio tarĩ rũcio rwake, rũcio rwa mũndũ rũkoragwo moko-inĩ ma Ngai. Rũtirĩ igũrũ rĩa mũndũrũme ũcio, rũtirĩ igũrũ rĩa mũtumia ũcio, rũtirĩ igũrũ rĩa Godfather kana Godmother okorwo nĩ kũrĩ, no rũcio rwa mũndũ rũkoragwo moko-inĩ ma Ngai. Na Biblia yuga jaragia, mimi ni Mungu na nena mwisho nikiwa mwanzo. Koguo Ngoma nĩ atwaranaga na Ngai mwisho waku na agacokania nawe. Ũngĩtũthomera thĩinĩ wa Job chapter 1 from verse 9. Tatuthomera kiugo kĩu. Job chapter 1 from verse 9. Wone Ngoma oka nginya kũndũ taramenya nĩ ayoka. Ngoma nĩ okaga gũkũgeria ona ũtoĩ. Ngoma nĩ okaga gũkwananga ona ũtoĩ. Ngoma nĩ okaga gũkũmũrĩka ona ũtoĩ. Tatuthomere Job chapter 1. Tatuthomere chapter 1 from verse 4. Chapter 1 from verse 4 and 5. Na rĩrĩ, ariũ ake mathiaga makagĩa na iruga kwa mũndũ wao, o mũthenya wake wakinya, ona nĩ marekanagia magetaga airĩtu acio atatũ a ithe wao moke marĩe na manyue hamwe nao. Na nĩ gwekaga atĩrĩrĩ, mũthenya kana mĩthenya ĩyo ya maruga macio mao yatũngana, Ayubu nĩ gũtũmana atũmanaga akamatheria. Agokagĩra rũcinĩ tene akaruta mahaki ma njino maringaine na mũigana wao othe. Nĩgũkorwo Ayubu oigaga atĩrĩrĩ, ariũ akwa no gũtuĩka nĩ mahĩtĩtie makaruma Ngai na ngoro, we Ayubu ndarĩ hingo atĩragĩria gwĩka ũguo. Na rĩrĩ, kwĩ mũthenya ariũ a Ngai mathire kũrũgama mbere ya Jehova na Shaitani, onake agĩthiĩ hamwe nao. Nake Jehova akĩũria Shaitani atĩrĩrĩ, uma kũ? Nake Shaitani agĩcokeria Jehova akiuga, nyuma kũriũnga thĩ, ningĩ ngũcerangaga kuo o handũ na handũ. Nake Jehova agĩcoka akĩũria Shaitani atĩrĩrĩ, nĩũronanĩte kana nĩũroranĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu? Ũkona atĩ kũu thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana take, nĩ gũtuĩka nĩ mũndũ ũtarĩ ũcuke na kũrũngĩrĩra nĩ mũrũngĩrĩru, mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai na agathemaga maũndũ marĩa moru. Hĩndĩ ĩyo Shaitani agĩcokeria Jehova akiuga, he Ayubu rĩ, kaĩ atigĩrĩte Ngai o tũhũ? Githĩ ti kũmũirigĩra ũmũirigĩrĩire mĩena yothe, nyũmba yake na indo ciake ciothe onacio.
kurathima ni urathimete wira wa moko make naguo uhiu wake ugakiingiha thiini wa bururi no riri riu tacoka utamburukie guoko uhutie indo ciothe icio enacio nake ndari hingo ategukuruma o uthiu-ini waku kinyo hau Biblia yatwira atiri kuma kiambiriria ati it was a regular custom for Job to offer a sacrifice on behalf of his children. And ciana ici tigũtharagia ciana ici tiuma kũnyua njohi ciana ici cieta sister ciao makona iruga makenanĩra hamwe marĩkia gũkenanĩra hamwe rĩ ithe ameta amarutĩra o mwana igongona o mwana ithuĩ twĩkaga kĩnjumũra ĩndĩ ciana cigana ndĩ ciana 5 kendũmĩra pastor Ngaruiya 3,000 rĩ acioere na ndio kĩgongona kĩrĩa ũrenda kũrũa nakĩo mwari wa mũgwanja rĩ Ngai akĩũria Shaitani umako Shaitani akira Ngai nyuma kũrio ngahana kũrĩa thĩ Ngai akĩmũria atĩrĩrĩ nuona ndungata yakwa Jehova guta Job mwari wa nyanya Ngoma mwari wa ikenda rĩ ndarauga ĩkanaca arauga ũreciria Job agwĩtigĩrĩte ũguo tũhũ nĩ tondũ nĩwĩkĩte atĩa nĩ mũrigicĩirie ũkarigicĩria ciana ciake ambia na ciana ciake wĩra wa moko make nyũmba yake mahiũ make ũgacoka ũkarathima wĩra wa moko make ũgacoka ũkamwĩkĩra rũirigo kũu nĩ kuonania atĩrĩrĩ Ngoma nĩ aceragĩra ciana ici ona twĩ tũnini agakora rũirigo na barũthire ngũria ciari aya nĩ rĩu iriga kwĩkĩrĩra mwana waku rũirigo nĩ sacrifice cigana ũrutagĩra ciana ciaku nĩ mahoya maigana wĩhingaga o hĩndĩ oera ciana ciaku nona nĩ barũthi ciana ciakwa cia kĩroho andũ arĩa othe matũtungata partners in our church and a member online every Tuesday umuthi I never secretary athi kuhe cai wa wabici tondũ ndagira wabici ndauma studio ndamũtiga na sausage ciake na cai hau wabici na nĩ njũĩ nĩ atũthikĩrĩria tondũ ona nginya nĩ comment hau ndamũtiga ndaramenya ndĩ mahoya tondũ every Tuesday I normally pray for the members Ori yothe matuĩkaga kĩrathimo nyitaga thimo ĩyo ngauga nginya kũrĩa Ngai tarona message ciao ndaria rũirigo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao ndaria ũhotani igũrũ rĩa ciana ciao wothe wanatũma mbeca thĩinĩ wa thimũ ĩno kana anatũma message ĩna ibatara anarũgama na children home anagũra itĩ cia kanitha anarũgama na kĩ nginya we ũkorwo itari-inĩ tondũ rĩrĩ waga gwĩkĩra andũ aya rũirigo rĩ rũciũ rwaku rwĩha tondũ nĩgetha Ngai akũrathime akũnyitithanagia na andũ utie mbeca ũkona cia maigũrũ na ikonia God connect you with the people to become a blessing to you akũnyitithania na andũ Ngoma akĩũrio nĩ Ngai umako akiuga nyuma kũrandagana gũkũ na kũrĩa kũngĩ akĩũrio nona ndungata yakwa njehokeku akiuga nĩ tondũ nĩ mũrigicĩirie ndangĩũragwo ndangĩkua thũ itingĩmuona maũru matingĩoneka mĩrimũ ndĩngĩũka maroho njohi ndĩkagĩa na nafasi mũciĩ waku tondũ kwĩna nĩ kũirigĩte mũirĩtu mararutia testimony gwitũ Sunday ĩrĩa ĩngĩ arauga atĩrĩrĩ ũrĩa okorwo nĩ mwana ũrie kĩhunjio gĩa Sunday ĩrĩa ĩngĩ arauga atĩrĩrĩ Pastor Ngaruiya ũrĩa twĩraga atĩ waingĩra kanitha gwake na ũmenya nĩ gũthiaga andũ gwitũ kanitha waingĩra kanitha ĩno wende kana ndwende matu-inĩ utaenda mbinguni utaenda ndũngĩingĩra kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Gĩtengera mogathi kwa Ngoma no ũkorio Ngoma nĩ sister yaku kana Ngoma wendete no ũkorio nĩ Ngoma wendete thank you no ũkorio mũirĩtu mwe ararutire testimony na nĩ njũĩ nĩ atũthikĩrĩria aceraga na airĩtu ake makenyuaga arutire wĩira Sunday ĩrĩa ĩngĩ na nĩ gwahonokire no mĩara oka na timonoku no nĩ gwatũrutagĩra testimony aingĩra kĩrabu akaigua amenete njohi ndanatwarwo rihabu ndanatwarwo kũu guothe no nĩ tondũ nĩ ekire atĩa na Sunday ĩrĩa ĩngĩ arahonoka rĩu aratwĩraga atĩrĩrĩ nginya arata maramũrire nĩ kũrita aritĩte na roho tũkanitha tũu tũramũthiĩ athia kae mone kũnyua njohi na hĩndĩ ĩyo ti njohi ĩno ya ngwamũri nĩ ĩno ĩretwo nĩ JB kandu yekandi aiguire JB ya mangandũ tondũ nĩ kũrĩ hinya na rũirigo baruthi nyambura waku nĩ rũirigo tondũ no nginya ũrore kamũiria ũkomplainĩte ciana ciaku nĩ iranyua rĩ ũmenye ũragũrĩra mwana ngari ya 100,000 maya ugacoka ukamũkomborera nyũmba ya 20,000 ukamwĩkĩra nginya ngari ya maguta ukamwĩkĩra maguta no atua kũmũneana hoerwo rĩ na ndirĩ na ũru mwĩnyite wega andũ a Ngai nĩ agakomera ma ukamwĩra pastor nĩ ndagũtũmĩra 3,000 ci hau nĩ ndarutĩra ciana ciakwa kĩgongona na mwana waku aranyua 10,000 one night nĩ wa mũirĩtu aranyua 10,000 na no sacrifice na nĩkĩrona Ngoma ndari na access na nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ the covenant of the blood number 2 nĩ ndona no ambikũndora na tha nĩ mathaa mathirire
Hey, ndagika ithano ndekeria aruthi ndagika ithano tu ndona ona ni mathaa ni mathirire njaria kiugo giki njuge atiriri undu wa keri it is a ni njohi ndukauge it is just a pombe nikio Biblia yugire njohi aria marathi gukua na Paulo akiuga andu maheagwo kanini ri aunje matige maheni aunje matige maheni yari the people ni kuri njohi ya murugano na muhiano andu mamenye maundu macio ni kuri njohi ya murugano na muhiano mundu gwitwo ndungata ya Ngai gwitwo Loti arike kwanda mithabibu akiruga mithabibu akiona iritu yake akirio magikoma na ithe nigetha maciare generation na nikio maciarire ruciaro ruru ruturiku rutangiendekana na kuma hau ri mundu gwitwo Noari akiiga mithabibu na nena twetaga grapes tigai konywa wine mukiuga ati kanini tikoru Ngai ndaugire horo wa wine na ni wega tubundithia andu na Biblia yugete wega muno thiini wa Luka horo wa murugano ona thiini wa Genesis faruthi ndio ngine watuthomeire ati mundu gwitwo Nuhu agithondeka mithabibu ya hihano kile ndivyo ya muhiano kuma kwe mithabibu iyo nyuaga yuma kwe mithabibu kana yuma kwe bare okay imagine Ngoria twethaga shortcut iguru ya maundu mothe nigetha tu support mehia nigetha tu support waganu wothe thiini wa miturire itu na nie ngomenerwo ni tu I will tell the people the truth I will tell he mundu randeheire kuma itare andehera waini arajia pastor ni church waini ni mayandikitwo church waini ndamera nie ndiekaga uguo na nikao nie ndibatithagiria nduki swimming pool ndimatwaraga ruiro kaba turi he bathi tukari no bathi ithatu hende gitwarire bathi ithatu ndiamata ni woni mbica icio mai manginyaga ha urone igana maihurithio ni roho mutheru na ni igana macenjirio ha no utware yo na tura swimming pool producer umurute aume Saturday hwaini swimming pool Saturday rucini murokie the same swimming pool hata ile wa the impact na he ngoma cikoragwo na ubatithio na Jesu akiuga njoke kuringana kiugo kia Ngai Joana akiuga ndiegerire kuhutia kiratu akiuga ona ingithii America tungithi gwetha rui gutie kubatithaniria mbeca nini cia kioro bona asifiwe sana hakuna shortcut ya wokovu farodhi akiko kwa shortcut tungikaa tutari ahonoku tukamenya Jesu agatumenyithia thiko iko rucio kana ngakwa rucio ngahonoka waini ona Ngai ndarenda mifefe tindio mire wanywa waheja wanyitwo nginya ni HIV magego maja tu yani gusemairo na magego maumire nja ni ithomo hindi ni gwa ukinita uga mwathani Jesu uga mwathani ugathi kuga Jesu ugatwikana na tukauga ati ahonokire uti kuona kara ahonokire hakuna tutige shortcut yo honoki na nikio ndakwira mutumia utoga no tumaga andu meke atia manywe muriria ungira ngome yo yatene yetagwo mundu wa njari yetagwo na njohi na umaraya kuyu no nginya mungianire njohi mucoke mukomanie inyuothe ndirikanire wa ndemo worship on ure mekaga muthenya wa Tuesday ndio mothe utuku makoma makigairwo mawira muthenya wa Friday utuku makoma magicokia report nderetwo mbithi ngari cigana na mohiki maigana ona naki mari kiari matharanagia mundu no okire wakorera o murango wako wi wazi iyo ni ko celebration ya na nikionaga joy na waganu bamba tu bamba kimu agakwira ne boyfriend wa introduce ko joy ndanyuaga na kwi mundu ngikwira ndari mwihokeku no we ndambiri kunyua no ndaganire tondu ngome no na niyo ino yendete nyama migate yendete idunya yendete nyama yendete migate yendete kindu gigwitu ni ithano sorry 5 iko yendete migate nyama perfume johi na umarai na tio ona gukomania none kauga ati oi muthuri wakwa ni arengire na maundu maya mutumia akwa ke guteithie tu na tutigacokere ati ne kumuiguira tha this the queen of heaven have take the praise na ndikiona no utore mundu rihabu arikia agire na kure netiga njohi acoke amenywe ahingagiriria mutaro takaire tukara twera kahinga baro ke wanuite and somebody uronete na niona kioho na gikuo hare kirari but tondu njohi
ti kawaida. Ndio ngwega watu kundiri na mwana ukimutwara rihabu amutwara muthinjiri. And they are dealing at those demons and one and for all. That covenant. Ndio joy igiragia mundu thini wa covenant. Umaraya wigiragia mundu thini wa covenant. Ndio kwa umaraya. Ndio ndio maraya ko inage. Ona kuwa kwa jahazi. Tutigithipate tupate. Akireka utuko mwana tuiguanire. Ndio guthomithiria mwana na ni shene umaraya mugemie. Yeah. Bana asifiwe sana. Tuna mutauri woma wina gikuyu gikinderu na gikinyeire. Ni umaraya mugemie. Na no ndakwira mundu wa Ngai. Many people are suffering because wako in a covenant. Hawajui watafanya namna gani. Helio ithondekarirwo cia covenant. There is a food wale chakora icio no igira. Na nikiona gutie mundu rume watho ngikwira ni tutithiga kugurira curu kana ngakugurira githeri. Ore makwira kahua. Othe kahua tondu ni moi. Kahua gako ngenyua ri not gaka. Gako bi gutengeria thakame. Ona ukirwo ni tuthie ko. Tuthie bypass. Ndaigwa rugari. Waigirwo guoko ha. Tuo to tuothe tumbitwo tuhano musti undu umwe. Waigirwo guoko kuguru agetwa ni ngia arenda gucokia. Atire atwa ngari. Niko ngiamba gukorora nyoni ni wanyita hand brake utinda guoko kwa hand ni menya auto. Ati na ni auto atire guoko utinda ha riu ni menya uyu ri. Ni aria. Ndio arenda tondu ni menye guoko kuigirwo ku pasta. Atiriri tungiekeirwo ona ndegeri ndinyitagwo na guoko kumwe tigeru ngari ona ndege korora tunya mwatie kuiza kibara guoko kumwe kumwe kwa ha na nyambo ndiraruta wira na ndiraruta wira utindio githugua na ndokuira mwana wa itũ kibara na moko meri maji mwana wa itũ ya kanitha utindio kenyita nyambo yo haha ho hand brake akiria gia na ndiracenjia utindio giko ugacoka ugacoka sorry gai pole na ndiramia kero kia haha umenye wari kikumuhutia na nyuira kahua lakini ciathukana na nikiona kahua na wine itwaranago no tharia itwaranaga bamba to bamba their cousin their twin brother nano androigi matari mamenya how they enter into the covenant na androigi nikimaririte kuma twana kaka iretu kana gakahi na niwe gorore na mundu wa Ngai ngerekereria umuthi no ndumetie nginya sacrifice na yare itari hinya wa kumetia sacrifice ukire uge mwathani this sacrifice I offer today dacokia maitho na haria he muini wa rwimbo wa kuria wanyonagia na mnya he mundu turacerete nake agatubundithia maundu ma ground no gutwira uria guthiaga agitwira he rwimbo roina gwatiri ndaririkana ki handu hau ni wega rimwe kuririkana mukaririkana Ngai mundurume ore wathukiirie wiritu wakwa ndahikiri no muthi uyu maro maria manyu mathutha tondu Ngoma ethaga Mirango na kuri andu ingi mano maherithikaga ni kuri andu ingi matari na ihiko ni kuri andu ingi matwara na regression ni kuri andu ingi manyitwo na rejection na ni kuri andu matari na roho wa joy na kumaendia makiambi kunywa ni kuri andu matari tondu ndakwira Ngoma icitwarana na gluttony the law ya urathi igatwarana na immorality na drunkenness na indo ici ciothe ri ikuingiragia kindu gitagwo thiini wa covenant na thiini wa covenant ino ni bondage ni kioho weongera kugia na uge wa Ngai ugutura ururagia no warumire kana ukoria kari na iya mariko baba witwekire na anduraga ndehagira kuna watu wanajiuliza Ngai hivi mimi iya mariko kana mami kana shosho ndehagira thiri but no wega mundu wa Ngai. Number 2, it is the door of the covenant. Ndienda gucokereria tandu andu angi waheniyo na ikena ta maratathi wakeniyo ni mundu kwanja ngikwo wa breakiro ni muthuri wene. Let me tell them nigetha ne goteithio mo ta kwina grace angikoma wateithirio ni muthuri wene. There is something you need to do. A prayer is not enough. Niwege kunyita bahasha ugwire ndungata ya Ngai na tu yahunjia othe etha mundu ena revelation ya kire areka etha muhunjia he mundu ndatumire ndakuria mundu ndatumire nginya kwera revelation keva ahore athimu ndimeta ndu hau ri just go there tondu kuria twarite ri no ari kana haria hate ndigo kwira ndiku
na atwarwo akirwo mbeca icio atwarite ngiri 46 akirwo ti nginyu rehia riu ekite renda ngiri 100 agithia kendia ng'ombe ya guciara akirwo ti nginyu Mehia megoro we. Okay, mehia ni mari goro. Na nikio Ngai ugire atiriri, umboranirai mehia manyu mundu na uria ungi. Na ni ukuhona. That's what the Bible says. Igwe John ha. Maybe after my wife ali left ndo nilianza kamnyweso. Oh. No tamurie. Kono ni atia na kamnyweso. Mwira ko higuria page 2. After kamnyweso. Ndagiaga ciura atangite igire ithatu no ti uyu ndauga John uri na ndege ya Malaysia. Tondu kaundu kau kahinguraga murango na ngikuhe kindu mundu angigeri ku address utanaingira thiini wa any relationship chukua karamu na karatasi wire andu nimekata the short time he mwiritu wa gwitu kanitha and I told her the problem arajiarorio ni mundu haya netori ungi ndakwiraga mwiritu oritio ni arume 15 ni warithikanire he mwanake wetagwo George athire na US na muthecire thakame akimwira ndukahe ugandikahika ndi muoyo na mwanake ndaugire mwiritu urio ni andu agetigaga na tondu na mathaa makwa ni mathira mundu wa Ngai don't have the assumption spirit ni wenda ciana ciaku iteithike ni wenda guteithika ni wenda rucuru wanyu ruteithike apostle atwiria atiriri tikuri andu soro ukihunjikira tahunjirie twari kigoko ri apostle akihunjirie hwaini twari kiri hatha nyanya thaa cigana thaa mugwanja apostle akihunjia thinashara nginya andu mandu magira Ngai na alirudia the same scripture ile ciothe twakotire ruga hekana kabiri kubatithio ni njohi kenda te kabiri kumenywa kenda ya nyina muthingi ucio mwana ucio kumutigithukani na njohi iyo Ni wira. to nyina abiri kunywa muritu ni wenda kurora mwana waku aciarire ku mundu wa Ngai waciarire Daudi arauga atia tatuthomere kiugo giki tukirikia no kiugo kiugo tuthomera thiini wa ibuku ria Psalms 51 Psalms 51 utwaberia muhari wa 4 Psalms 51 kurutia muhari wa 4 51 kurutia muhari wa 4 Wene wejihetie we wiki ngeka uria we wonaga ari uru gitwike ati we wagwata kwaria ni kihoto uri nakio we ugitua ciari ri ugitua cira ri ugitwike uri o mutheru nie ri ndaciarirwo waganuine maitwa agire ihu ria kunjera ari ona mehia we wikenagira no mundu kugia na uhoro wa ma ongoro thiine hau thiine hahitharu niho uritumaga menyagira uge jitururia na muthomi kinya hau tatucokere hau we ni wejehetie we wiki ngeka uria we wonaga ari uru gitwike ati we wagwata kwaria ni kihoto uri nakio we ugitua cira ri ugitwike uri o mutheru nie ri ndaciarirwo waganuine Daudi arauga ndaciarirwo waganuine maito agire ihu ria kunjera ari o mehia mami witu agirire ihu ria kunjera ewa mehia-ini we wikenagira no tukinyirio hau okay riu ni wega kumenya atiriri mwana waku aciarire waganu-ini Farodhi bwana asifiwe sana kana wa mugireire njohi-ini kana ni kuripo waripirwo nigetha umenye destiny ya mwana uyu Daudi auga atiriri Ngai ni tondu wandutire wire wendaga uma mami akingia ihu ria kwari agirire waganu-ini na kinjiara ajiarire waganu-ini na mehia-ini so I'm the product ya mehia na nikitarenda kuona skati goku nikitarenda kuona atumia ene nikio this is not my mistake, it is inheritance sin mundu wa Ngai hano ndakwira toria Ngai aturaga muoyo murango wa keri it is a covenant na ni wega ku address this covenant one and for all and tell God Yakoba I have ekata Job anyitire sacrifice yana ciake cianyita no akanyita sacrifice ndio Ngoma okire akorire ruirigo kuo Ayubu ndana ya Ngoma ni aroka no Ngoma okaga nginya no Ngai woi tondu Ngoma arauga ni Ngai umako akiuga nyuma koriuga hana kuria thi akiuga no na ndungata yakwa Jehoka kuta Job
akiuga nĩ tondũ nĩ mũrigicĩirie ciana ciake, nyũmba yake, mahiũ make, indo ciake, wĩra wa moko make, ona we wika na nyũmba yake yothe ũkamekĩra rũiri. Kuo Ngoma nĩ ũkakwa ataki ciana agakora rũirigo. Ciana ciaku nĩ irĩ rũirigo, family yaku nĩ irĩ rũirigo. No aregania na those soul tie. Bibi nĩ kũrĩpwo arĩpirwo na ndirakũririkania ruo rũu ruothe. Nĩ wehothire kwĩ mũndũ na nĩ mũthuri wene no agũthũkirie kathirange gaku. Na so thakame mwaitire he mũndũ tũrarĩ ũrĩa bio na Alfred. Roko no arika no kĩro na Alfred nĩ mũtumia Alfred na Alfred kũrĩa manjĩtĩte ngahoya nĩ kũrĩa Runda. Ndathi kũhoera mũirĩtu ũcio ngĩrĩkia heana testimony ĩno rĩ, tũkĩmũhoera nĩ kũrĩa Runda, nyũmba kwanja ĩakĩtwo ta ĩna mathagu tondũ ũmenye mũthuri ũcio arĩ ambassador. Twahoya rĩ, tukirikiriria ugo after 2 hours rĩ Ngai akĩnjĩra ĩra mũirĩtu ũyũ akwĩrema tondũ ngoma ici cia mũingĩrire ũirĩtu-inĩ wake na thakame ĩrĩa aitire akĩbreak off virginity yake. Ngĩta mamu wao na ngĩta mũtumia Alfred. Eta Alfred kana Alfred ũyũ wa hekaru. Ngĩmwĩta ngĩmera niĩ nĩ ngwĩra ũrĩa nderwo nĩ Ngai. Ngĩmera mũirĩtu ta no aiguaga ũrĩa hanaga. Ngĩmera mũirĩtu ta njĩra ũma waku. Ngai anjĩra mũndũ ũrĩa wakũbreakirie your virginity was a devil worshipper from UK. A devil worshipper from UK. Akimaka akijũria atĩrĩrĩ, pastor ni nani amekwambia? Na igwe rĩa makire na mamu wao we hau. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩma mwanake wa break virginity yakwa rĩ anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ cũcũ wao arĩ mũrogi ũrĩa mũnene thĩinĩ wa UK. Akĩmwĩra ũkaringa mũrĩmo wa Iria na andũ aingĩ a UK magĩonana kĩmwĩrĩ na airĩtu a Kenyans a mwena wa Iria he power magendaga no ngĩrora andũ aingĩ marĩkia kũgũtha tirifũ no gũthi mathiaga na mũndũ ndamenyaga kũrĩa athiaga na marĩangira mũndũ nginya no makũgũrĩre njohi yothe. Rĩu ngĩmwĩra atĩrĩ nĩguo ambiri kũrĩra akĩnjũria pastor nani amekwambia ndivyo kuliambiwa na hivyo kulifanyika. Na after that ngĩmwĩra mũirĩtu ũcio rĩ mwanake ũcio rĩ erirwo akĩnjia acio we amwĩrire akuwe thakame ĩyo na gĩko kĩu. That handkerchief tweka ũguo nayo na tũthi nayo na kũrĩa. Ũraiguire mũirĩtu ũcio atekete for how many years? That 3 years. Mũirĩtu ũcio aringĩkaga agatuĩka nam agatuĩka ta kĩũgũ akaeriganĩrwo maindi ciake igathi ndareciria ageciria gũcommit suicide akaigua menete arenda gũthi matu-inĩ. Na hĩndĩ ĩyo twamuhoera agĩcoka nomo. Nomaga. Rĩu nĩ hĩndĩ arokire kanitha-inĩ gwitũ kuma hĩndĩ ĩyo. Gwokira aje pastor uliniombea nikasaidika na hikete ni mũthũngũ. Hano ngwenda kuga atĩrĩrĩ, understand the power of the covenant of the blood. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩa ngoro yaku. Tũgĩthi kũhoya atĩ nĩgetha Ngai witũ agwĩkĩrĩre rũirigo na Ngai witũ to break that covenant. Na ngwĩra covenant ndĩ breakagwo ũguo. By the way, I better help you. Covenant is needed. Ciana cia Israeli rĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Leviticus chapter 19 mahotirwo mbaro na Ngai amerite nĩ ngũtongoria mũthimo kũrage a Benjamin yothe. Matetia Ngai nĩkĩ mahotwo nĩ mbara ya Benjamin ma 11 tribe. Ngai amerire mũmeshidiwa in the table of sacrifice. The level of your sacrifices. Faruthi kĩrĩngĩra andũ aya Ngai nĩ wega kũgĩa nota ũku no guokero no horo wa mawa kũmenya what you need to do na nĩgetha ũhote kuma in that prison. No hote ku break that soul tie. Na ngĩkorwo nĩ mũndũ wa family kana ũirĩtu waku no hahamirwo wĩ kairĩtu kanini kana ũtarĩ rũciũ rwaku, it is your season kwĩra God deliver me and set me free from this bondage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ tũtirĩ hinda mũndũ wa Ngai ũthiĩ ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah. Hallelujah. Jeremiah. Kuna mambo inanifurahisha hata kabla. Najua ukiona kajuisi unafurahia. Ama ukiona TV ama nini. Lakini mimi kuna vitu tu inanimake happy. So God bless you so much. Know how to deal with the covenant. Na hizi covenant, it is a door number 2. Twatigari nyanya na najua Ngai no gatuhe hivi. Tũgũthiĩ ũkahora. Tushirikie. Tuhoe. Kei tuhoe. Gaturume ka ũthingu nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. Mũthamaki wa riri we ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ
wiraire undumirie no nigetha nginyirie andu aku tondu andu aingi maneuria ciuria nikindekire nikwaciaria kwa meirie nikundeheirie andu aria angi no gutherema na ni unoro ya mikosi ciana cia andu aria angi no guthi na mbere ciakwa ni ciatuikire drug addict ciana cia andu aria angi no kugacira nie muturire wakwa ndigari ukarikira mwathani tondu uturaga muoyo tondu twaugire undu wa mbere it is a lineage undu wa keri it is a covenant of God na tu muthenya wa muthi twaria thiini wa Jeremia na thiini wa Ezekieli 16 from verse 2 haria Ngai arire Ezekieli akate kitovu turatinia rwira ruothe kuria twaripirwo kuria twagereirio maundu maritu kuria twagereirio ruo-ini kuria twaciareire ciana citu kuria twagereire nda citu mwathani turia uturaga muoyo ni twatinia rwira ruru ni twatinia ruo ruothe ni tunanga magongona mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Jeremia mokorite mweri wa Ikumi, you are seeing today I appointed you over the nation, over the kingdom. Umuthe ni ndakwamura iguru ria mothamaki na mahinya mothe, umunye waraganie uthukangie wanange magongona mothe umuthe gitumika uthingu ni ndaingira family oyo umwe witu ni twatuaga we break every covenant, we uproot every covenant, we break down every covenant in the mighty name of Jesus. Roho wothe wa joy nitwaumunya na meri, roho wothe wa umaraya nitwaumunya na meri, roho wothe wa polygamous nitwaumunya na meri, roho wothe wa kwaga gutherema nitwautuaga. Every bondage must be broken. Yakarabaganda rababozi, yakarabaganda rababozai, sharabaganda rababozeria reka mayanda sherebena mazoka ribabozi sherebena maganda riba sherabayata maganda riba. Wale walidhulumiwa wakiwa watoto wadogo, oh my father, na wazazi wao na sheria yao Ngai wakawadhulumu kimapenzi, wakasodomaiziwa. Jehova, tunatangaza leo tunakata hiyo kitovu, tunaharibu hiyo misingi in the mighty name of Jesus. Oh sharabaganda riba tutingeriganirwo Ngai ni andu ayaku Jehova, umeke maundu mega no kure miturire yao mwathani. Kenya kuihurite ruo, Kenya kuihurite maithori na ciuria nyingi mwathani, magongona mothe maradimandi ikuo ciandu ni twamakiria thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twaria ruhirigo Ngai, ni twaria thakame yaku ona hindini ya maandamano Jehova, ni twarega na keito gukua, ni twarega iretu itu gukua Jehova. Maundu mothe marekeka thiini wa bururi ni twamakiria thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twarega magongona maya guthamaka thiini wa bururi uyu, thiini wa itura ritu, thiini wa kuria tuikaraga ona ria menja wa bururi mwathani turia turaga muoyo me the South Africa, me Botswana, me Namibia Jehova, me kundu gwetagwo Rwanda, me Burundi Jehova, me Somalia, me guku Kenya Jehova, tunangi me Uganda, mutura muoyo ni twamaiga mawika moko-ini maku. Ona aria mena makesi Jehova, me bũrũri wa nanja wa Kenya, aria me Nigeria Jehova, aria me Algeria, aria othe matumanite mahoya ni twamaririkana Jehova, umaririkane na tha ciaku. Aria me gava makinyirie tha ciaku Jehova, aria me nja wa gavu me diaspora wote tunaweka mikononi mwako. Achiria neema yako, rekereria tha cia mutharaba, rekereria tha cia mutharaba, rekereria tha cia mutharaba ni tondu wa thakame iria maitire hindi ya uiretu wao, hindi ya unyinyi wao. Ni twaria thakame ya gaturome iria yaragia wega gukira thakame ya Abel thiini wa ritwa ria Jesu. Aria othe mekire abortion mwathani tondu tutinakinyira ni undu wa mother Jehova ndenda ku break this covenant of abortion in the mighty name of Jesus. Every blood shed inaogea irarĩrĩra kĩhoto kĩao mwathani nĩ twahera, mwathani nĩ twagukaĩra, nĩ twakurĩra Jehova. Aria othe twarutire nda na ciana ici nĩ ikayagĩra Ngai ũigatũrũme ka ũthingu, thakame ĩno yao nĩ ikayaga ĩtĩri-inĩ na kũrĩa twaikirie ciana kĩoro, iria ingĩ tũgĩikia rũĩ, iria ingĩ tũgĩtigĩra ndagĩtarĩ magĩikĩria ngũrwe na magĩthika. Mwathani nĩ twahera, ũigue tha ciaku Jehova, na nĩ twenda kĩgongona gĩaku kĩambarĩre igũrũ rĩa mĩtwe
mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona arĩa makũruta sacrifice Mwathani makĩhoya ũrũgame nao. Jehova ndiĩ ndakinya handũ ha kwaria ũndũ ũyũ, no ũndũ ũyũ nĩ ndaũhoera. Whoever will give a sacrifice, oh Lord, nĩ tondũ wa maũndũ ekire, nĩ tondũ wa maũru ekire, nĩ tondũ wa waganu ekire, nĩ tondũ wa maũndũ ekire. Jehova reke kĩgongona kĩu gĩtũũre kĩarĩtie igũrũ rĩake na njiaro ciake na ciana ciake na mũhĩrĩga wake nginya rũciaro rwa kana, tondũ Biblia yugĩte atĩrĩrĩ nĩ ũgakinyĩria waganu rũciaro rwa kerĩ na wa gatatũ na wa kana, waganu wa maithe. Nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ Mwathani ndũkareke ngoma ĩgocithie, ngoma ndimendi thakame, na nĩ twahinga mĩrango ĩno yothe na nĩgetha guoko gwaku kuonekane. Andũ manaruta sacrifice cia mĩthemba mĩingĩ, manetio sacrifice cia mĩthemba yothe, no Mwathani message ĩno ndĩahunjia mũthenya wa ũmũthĩ, reke kũgĩe na njĩra, reke igongona rĩothe makũruta Mwathani rĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku, na ũkirie tũnua twa thũ ciao, na nĩgetha kũgĩa na ũira, nĩ tondũ Ngai witũ mwĩhokeku na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani. Oi Mwathani gatũrũme ka ũthingu wĩ mwĩhokeku, ona ithuĩ nĩ twahothana kũrĩ we na barothi na kanitha gothe ndungataga na studio ĩno ndaria rũirigo rwa thakame ya Jesu, ndaria igũrũ rĩa barothi thakame ya Kristo, ndaria igũrũ rĩakwa thakame ya Kristo, na arĩa othe twĩtanĩtio nao a mũhĩrĩga na family na arĩa tũrutithanagia wĩra nao Mwathani nĩ twaria rũirigo rwa thakame ya Jesu Kristo. We speak the spiritual hedge and spiritual cover in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Tunatagaza sifa na utukufu zikurudie. Nao milango yote shetani alijitukuza, milango ya pombe, milango ya usherati, milango ya miungu ya kigeni, milango ya mauaji, milango ya kifo, milango ya innocent blood. Jehovah have mercy. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ twaririe Jehovah tukiuga Jehovah mũtũũra muoyo, innocent blood defile the city, defile the land. Have mercy upon us, even upon our nation, in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Father, we thank you and we honor you. In Jesus' name, Father, we pray and believe. Amen. Amen. Wow. Nigeria no ĩgũthiĩ na mbere. Nigeria itaendelea. Nigeria no tũtiramĩrũgamia no ĩgũthiĩ na mbere. Sure. Koguo tũtũgũciaria cerarũkũ haha tũtiendaga kũhitha. That's true. Nĩgetha wa kũigua igue mũndũ ndakanoige nderirwo. Yeah. Namba ya kũruta offering nĩyo wekĩrwo hau screen nene producer, na nĩndakuongerera ngĩ hau comments-inĩ 0710 180 200. No uheane offering yaku nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Yes, 0710 180 200 nĩyo 0710 180 200. Oh yes, ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na mambo ikuwe mzuri. 0710 180 200. Good. Rĩu heindo mwatumire nĩgetha tũgũre kĩndũ gĩgwĩtwo kamera. Yes, na tondũ nĩnjũĩ nginya ngita ndona cia haha. Buzi toanisha, unajua huwezi leta hapa na carton. Siku hizi watu wapitia shot, kuanza tuletea carton hapa. Haya. Ngĩroragĩrwo ngita icio na TV iria tweririe andũ, nĩtwendaga gũkorwo twĩ very transparent, nĩgetha tũga nĩtũragũra TV, tũga nĩtũragũra kĩndũ gĩgwĩtwo ngita, kamera, andũ magaciona nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Ĩndĩ mbere ndaya no wĩingĩre kũrĩa YouTube ũcarie Kenya Movies Channel, nĩtũrambirie gũgwĩkĩrĩra thenema cia Gĩkũyũ kũu, na koguo ũngĩingĩra kũhetũkĩra link ĩyo wekĩrĩrwo hau ĩgũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya Kenya Movies Channel kũrĩa mwena wa YouTube. Na nĩ wega wĩrorere wa Ndahuhu na Gacaru, nĩnjũĩ nĩ mũmendete mũno makĩria, kũngĩingĩra kũcaria mũndũ gwĩtwo Ndahuhu na Gacaru nĩo marakiuga kũu, na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Na ena channel ĩngĩ tũrahingũrire rĩtwo Barothi YouTube Shorts, kũu nĩkuo tũrekĩra ihunjio iria cigĩkorwo cia kũhetũka gatagatĩ-inĩ, twahunjia mathaa merĩ, na harĩ ũndũ hihi waigua wa kũhetũka na nĩ ũkwenda gũthiĩ kũũthikĩrĩria wega, rĩu kũu nĩkuo tũragwĩkĩrĩra kwa Barothi YouTube Shorts. Koguo no wĩingĩre na ũsubscribe thaa ici, no wĩingĩre na ũsubscribe
thaici nigetha uhoro ucio ugakorwo uri mwega. Ngirehero indo icio kahua gaka neci ndigiritwo na box igire haha karetwo KU2 Africa Instant Coffee 6 in 1 karendio ciringi 2,500. Nikahua kega kuri aria makanyuite gucino makwire na kahua gaka wira wako ni guthondeka mahindi, kuongerera mwiri hinya, kunina kunogerera, guthambia thakame. Ni hoko taudigwa nogereire muno ndikorenda na no ni thaida gurirwo by the way kadu amonyo na gathi kamuthagia maguta maya mundu madali tiria kurire kahua gako muthi no 2,500. Yes, at least yana ni kai gakiuga kari gukirorera gutura ndikeroreire na nikene tigakwa agora madali tiria gangurire kandi ciringi 2,500. Ugenda kugura kahua gaka no kadelivo nginya hau haku. Namba ni 0722 687519 0722 0722687519 karendio ciringi 2,500 na nikahua kega muno muno makiria gaku kuhuthira na andu aya akuru ngwiciria ni wega muno makiria hihi kumagurira na nigetha at least makigwa wega. Koguo ndigitie box igire cia haha na mundu ukigwa ne kugurira box imwe na ndigithura ndikanyuaga by the way. Koguo yes ngone kungurira ndugukinjira o haha. Good. Eure. Karibu sana Alfred. Wow. Yes. Asante sana. Yes, karibu sana. Yeah, shalom. Hope you umewasha. Shalom. Iko on. Okay, good. That's good. Karibu sana. Salimia mtazamaji wa Farudhi wa Nayo TV. Asanteni sana. It's good to see you again in the beginning of the week. Usually we see you at the end of the week. So we are grateful to see you. Sasa nataka unisaidie kupatia Pastor Ngaruiya hizi vifaa vya kanisa. Okay. Kwa hivyo hata kuna ingine nimeona mpaka nimecheka nikiwa hapa. Mimi unani na 4 string. Okay, good. Kuna mpaka 4 string. Ulikuwa unaziona mahali pengine? Nilikuwa naziona kwa NBCI. Hii 4 string ndio inaitwa kwa takawaya. Ndio kwa takawaya. Hebu leta nisikie. Hii ingekuwa connected. Ndio watu wajui nimejua kucheza gitaa. Wow. That's nice. Haya, shika. Hallelujah. Oh, to God be the glory. Hizo zimetoka kwa CEO Maryland. Wow. CEO Maryland. Sanyitireno. Haya. To God be the glory. Wow. To God be the glory. Arudi dukona isi tare ciringi igere. Irorete plot. Wow. Kuna acoustic, kuna rhythm, na kuna bass guitar. Yeah. Wow. This is what God. Mbona tole ituga ugabagia kiria. Ndio hiyo. Uko nyuma kanitha-ini ngeuga see what the Lord had done. That's good. See what the Lord had done. Haya, nishishi. Amen. Nishia Kenya. That's good. Hizo pia ule mama ni Nice. Haya, kuna mtu pia leta. Vitu ni mingi leo by the way. Afadhali kukujaga Tuesday. Kuna kuja Tuesday. Kama Tuesday iko na vitu mzuri. Wow. Ici nĩ inando. Ici nĩ inando cia maguta. We. Nikiona ndiendaga kugurirwo. Twiko ria ngithiko dedicate migunda ya andu. Uguo niguo Ngai arihaga mundu. Wow. This is from Swaziland, right? Yeah. From Swaziland, by the way. Swaziland. To God be the Kwa glory. rafiki yetu anaitwa Alice. Yes. Aris. Yes, from Swaziland. Alikuwa akuja lakini nafikiri akapata nikiwa onea. So
Bado vitu hazijaisha. Oh, kuna vitu vingine inakuja. Yes. Wow. Wow. Hii nayo. Ngago siaro. Fungulia hapa. Hapa kuna Bishop F. Wow. Hii ni mpya. This is a new one. NX200, not 100. This is NX200. 4K. 4K. This is 4K, by the way. 4K. Hallelujah. Yes. Leo ni siku yako. Keita beto hoy. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho. Ũgũtũũra wĩ Ngai na ndigatiga kuga wĩ nĩ wega. Na ndigatiga kuga wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru na rĩĩtwa rĩaku inene Ngai. Twathi kĩgongona-inĩ kwĩna TV cikuo. Kwĩna kamera na kwĩna indo ingĩ cikuo na ite Mwathani. Mbere yakwa kwĩna kamera mũtũũra muoyo. Iria yananĩirwo nĩ Barũthi Studio Gatũrũme ka Ũthingu. Ũndũ ũcio nĩ twakwĩra nĩ thengio. Amũkĩra riri na gĩtĩo. Wĩtĩkĩre maregethe maita igana. Ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩarĩtie. Mbere itũ Mwathani kwĩna anointing oil. Na kwĩna ngita mũtũũra muoyo. Ũrĩa wothe ũnyitĩte itemi. Ndaria kĩrathimo. Ndaria ũnene waku Gatũrũme ka Ũthingu. Ndaria ciĩranĩro ciaku. Iria itamagwo thutha nĩ maithori kana kĩeha. Arĩa othe mapaspĩtĩte Jehova. Gũtikanaiguĩke gĩkuũ kwao. Gũtikanaiguĩke mĩrimũ kwao. Gũtikanaiguĩke ndwari kwao. Cia ndĩra kana cia bamĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani ũngĩkona ũũru ũkamahithaga. Ũmaragĩria riũa rĩa wega. No ũtugi waku ũkoragwo hamwe nao. Mangĩkorwo na njĩra ĩmwe ũkahurunja thũ ciao na njĩra mũgwanja. Hĩndĩ yothe igoka ta mũihũro uwainue kiwango. I speak the anointing of God. I speak the blessings of God. I speak the grace of God. Na ninaziweka wakfu siku ya leo. Ninaziweka wakfu siku ya leo. Ninaziweka wakfu siku ya leo. Ninaziweka wakfu siku ya leo kwa ajili ya kazi ya madhabahu, kwa sifa na utukufu kwa jina lako. Utukuzwe na uinuliwe. Nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩa mbarare. Narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩtĩĩo. Nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndimoĩ. We nĩwe moĩ Ngai. Na Jehova ndũkana mahithe ũthiũ waku. Maceregere no maikaragie tondũ wĩ mwĩhokeku. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ nĩkĩo twagũcokeria ngatho. Amen. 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 And amen. And amen. So, haya. Yesu amũkĩre gwaci. Tũtingĩgwatia kũhunji. Na tũtingĩgwatia online. Good. Rĩu na kamera ithatũ. Na ciothe gwĩciria nĩ cia Barũthi Studios. No twĩtĩĩre ũndũ ũcio by the way. Amen. Twambĩrĩirie twĩ harĩa S3S Garden. Nĩho kamera ya mbere yoimire. Ya kerĩ tũrarũkia tũratigwo na igĩrĩ. Tũraheanĩra gũkũ. Amen. And we thank God for everything. Tondũ wĩra wa kĩgongona no nginya ũthiĩ na mbere. Amen. Na ona hĩndĩ ĩrĩa tũkoima bũrũri ũyũ kana thĩ ĩno kĩgongona no gĩgathiĩ na mbere. Arĩa magakorwo kuo na no ikahũthĩka. Nĩguo. Na ciana cia ciana citũ no igacihũthĩra. Ta njĩra ũkenaga ngita ĩkĩhũrwo handũ nginya ĩgatũma ũgũre ngita. Nao ĩrĩrĩraga gwitũ kanitha-inĩ. Cio nĩ Ngai. Huyo ni Mungu. That's good. So karibu sana Alfred. Asante. Yes. Alfred, umehang kidogo ama umeshika kidogo? Niko ndani. Uko ndani. To God be the glory. Kwanza iko namna gani? Kwanza kuko sawa. Yes. Mvua ilianza. Maji pia kulishakuwa. Things are happening, city inaendelea. Na usiku pia kumenyesha. Ama kwani kunyesha? Kunyesha. Kwani kunyesha? Kulinyesha sana. Kwani kulinyesha? Yes, sana. Okay. Kumenyesha because nimetoka nyumbani. Nimetoka nyumbani. Nimekuja na mvua kutoka nyumbani, nikakuja Inoro, nikakuja Kitegera na mvua. Yeah. Mchana. Wow, okay. Hata imenyesha sana usiku. Yeah. God have remembered this nation. Yes. That's good. Yeah. Hii huko umemark.
Nimeielewa. Lakini ile ya mtoto wa nani. Okay, that's good. So karibu sana Alfred. Sijui kama ulisalimia mtazamaji. Tushasalimia. Okay, that's good. So butu brief kuhusu Konza. Unajua watu wanafikiria Konza bado imebaki mingi. Ni vizuri wajue ni kuisha inaisha ndio mtu wajipange. Unajua kuna one of the mmoja wenye wamenunua alirekomendia mtoto wake anunue. Na nafikiri ndiye analipia namba 37 leo. Kwanza amepata corner plot. Sasa unajua mamake alikuwa anataka hiyo corner plot. Alafu asikie daughter ndiye amepewa. Sasa yule na yeye aliniambia ati angoje. Unajua kuna mtu aliniambia anaona hii vile maandamano anaiona ni kama ta postpone. Sasa hiyo ndio nimepatiana. Alikuwa anataka. Huwezi kataa kununua shamba juu ya maandamano by the way. Do you know shamba haiwezi chomwa? Shamba haiwezi ibiwa, shamba haiwezi vunjwa iharibike. Haya, Konza sio mahali pa maandamano. You know that place. Kuna gazeti niliona juzi. Na isikuwe ni hii. Ni gani? Hii ni inaongea kuhusu KIST University. By the way unajua tuwaingia na pasta ndani. Konza sisi hapana. Bado mimi napitanga kwa gate. Sasa hii ni university na inafunguliwa very soon. Na simu ya kwanza tuna launch huko. Unaona hii university ilianza last year. And inaplaniwa kufunguliwa recently. So imagine hii ikiisha usitake jua ni nini itakuwa hapa. Hii university itakuwa inakaje quote it's a technology center. So inavuruta wa investors wa kutoka nje ya nchi sasa wakuja waleta innovations. Unajua Kenya very soon zile vitu tunaendea China. Unaona China wameanza kutukaribia na China whatever. Sasa hizi kwa sababu washajua Konza City itaanza kuleta zile vitu tunaendeaga huko. Zitakuwa sasa hapa na that's why people should start adopting vitu kama hii China whatever. Hiyo China Square. Anza kuzoea mapema maana hizo vitu zinakuja Konza. Zitakuwa zinatoka Konza sasa. Badala ya kuendea China mtakuwa mnaendea hapa. So watu waanze sasa kukua. Production. Yeah, because production ikiingia Kenya that's all. So itabidi tuanze kuzoea. Maana Konza City itakuwa technology center. So zile vitu mnaendea Dubai wapi? Cover za simu, screen cover, screen guards, screen protectors, chargers, zote zitakuwa zinatoka hapa. Do you even remember there is a guy sometimes back Governor Sakaja akuwa senator alienda hapa Kirinyaga wakati kulikuwa na you remember wakati one of the occasions za serikali zilifanywa Kirinyaga Kirinyaga Stadium. There's a guy is it in Nyeri or Kirinyaga mwenye anatengeneza cables za simu. Unakumbuka hiyo story? Wanatengeneza cables za simu, sijui za tablet nini na KU pia nafikiri. Za time walikuwa wanaunda sijui tablet ama ni nini. Walikuwa wabakisha spare parts na nini zake, accessories that is. So Kenya is changing. Na usingoje i-change ndio uchange na venye ina change. Karibia mahali change inakuja. Konza City is one of the biggest city I think in Eastern Central Africa because kuna city iko na over 5,000 acres. Sidhani. Actually ile nchi tu niliona iko na city kubwa ni Egypt. Sababu ina watu 30 million kwa city. Kwa city town pekee yake. Nchi yote iko sijui 1 million lakini city pekee yake. Iko na 30 million people. But imagine Nairobi city center iko na watu kama 5 million. Nairobi 5 million. So unaona nani kadogo. Nani kadogo. At a single day. Nairobi I don't think is that big. So ukikompare na Konza in future, what are you looking at? Kwa hivyo Wajakoya wakisema atahamishia Nairobi kule Turukana, unajua alisema hiyo kitu kama mchezo but niliangalia about Konza City naifikiria kwa njia kubwa sana because ya kwamba naona itakuwa sasa city yenyewe Nairobi itakuwa inaonekana kama vile uko Cairo lakini unakibia pale karibu na Taba. Yani ni kama vile nini Tanzania kuna Arusha na kuna Dar es Salaam ama kuna Zanzibar. Nigeria kuna Lagos na kuna hata South Africa Johannesburg, kuna Cape Town, kuna Cape Town, Pretoria,
Unaona watu wengi wametorokea Johannesburg, sasa imekosa ile fame ilikuwa nayo zamani. Imepoteza hiyo ladha. So Kenya sasa kutakuwa na I think this will be the highly recognized city kuliko hata hizi akina Mombasa na wapi. Akina Tatu City na akina whatever. Yeah. Na nafikiri city zimeanza kukua mingi, kuna Tatu City, kuna Leather City, unajua Leather City. Kiwa Athi River uingilia hapo. Ile inajengwa pale kwa ile nje imeenda kutokea sijui Joska. So inaitwa Leather City. Actually from Athi River kwenda hapo is around exactly karibu na last village. Good. Najua ushaingia na last village nakwambia manze inatesa. Unajua watu hawajui na huko. Niliingia nikashtuka, napata mkahawa iko mahali kumekauka, lakini mkahawa yote ni green. Hakuna mtu mwingine huko, hakuna majirani. Hakuna majirani, mkahawa imenyamaza tu mahali. Lakini imejaa. But there is a time I had seen Reverend Natasha yeye ufanyia events zake huko. Sasa ndio after kwenda ndio nilijua ni hapo. Anyway, so what we are saying is Konza is real, Konza is growing, Konza is moving very fast. Na sisi tuko hapa nje ya Konza, we are the immediate beneficiaries. Aya. What is this? Sinai. Is it title za Sinai? Hey, the first bunch ya wale watu wamenunua Sinai Gardens. Ziko hapa. Farodhi ndiye aliuza plot yangu. Lakini hizo zimeshikwa. Hizo ameshikia mtu. Let me see. Okay. Sawa, acha zikae hapo. Okay. Hizi mpatie. Hizo kaa nazo. Nikaa nazo. Acha nisiweke hapa, nisiwekelee juu ya meza. Rafiki yangu Rosaline. Rosaline is a serious investor. Uliza Maina atakwambia. Rosaline is a serious investor. Sijui ni wapi hana. Asikia tu tumestep tu mahali. Was a big up. Hiyo ndio inaitwa investment. Imagine na nitakuchunguza nijue wewe ni. Imagine unaweka pesa kwa bank. Farodhi anakuja anakopa. Anaenda Sinai Garden, ananunua plot huko. Anarudisha pesa zako kwa bank. Wewe unakujia pesa. Farodhi anajijenga, ananunua manyumba, mashamba. Wakati itafika ukitaka kwenda kununua plot, ile Farodhi alinunua pesa zako 2 million ni 45 million. Unaona Rosaline? 1 2. Haya, unajua wengi na wajua Jennifer rafiki yangu sana. Masi Samuel Margaret. Okay. Aya. Margaret tena. Phyllis. Sylvia. Mary. Mary namjua. Aya. Pia yake imetoka. Mary. She was amongst the first people kununua Sinai Gardens. Samuel. Wow. The first bunch ya Sinai Gardens ndio hii. Sasa wale watu ushindwa titles yu toka Kenya haji. Na kuna jamaa moja anaitwa Bida. Akakuja kutoka I think ni UK. He came, he paid cash. He's been here for a month. Leo tu but sijui ni aje nimemtumia title kanambia hata narudi leo. Kwa hivyo anaenda nayo? Pia title yangu hapo. Ya Sinai? Yes. Hii Sinai tunauza ndio hii. Watu. Hii ni first bunch ya wenye wamelipa cash nafikiri, si ndio? Mazee si umalize kulipa pia upate yako. Na ndio hii tunasema haijaisha lakini title zishatoka za first bunch ya wale wanunua wa kwanza. Si huyu hata okay. Zimebaki less than about 20 something plots. 20 plots. Sasa sijui niwaambiaje, nitawaambia nini sasa. Nidie kumwera ndeto nduriri. Ino ni Sinai ile turambeirie muthenya ungi. Na by the Sinai ko inyitanite na Pinnacle. Pinnacle ni ho turenjire mai, ni turambatirie tawa. Riu ni kuhanda miti. Turari tuthire tutinathie ni undu wa movements na kuria tungira kigereire. Riu ri ndio ngumwira atia university no kindu kimwe kia Iria cironekana kuria Konza kwina indo nyingi muno cirakwo ku na kire kiratuma focus muno na university ni tondu ni irehaga ukuria munene muno
ira kuringana na mwandiki wa ngathĩti ya Naroiga iragucia university tu ike tigana indo iria ingĩ ciothe irako university ike iragucia investors kuma mũrimo moke maigithie nĩ ku imagine wĩra ũrĩa ũkũrutĩrwo thĩinĩ wa university iyo na producers sijui kama unawekea hizo picha ndio waone Malikia nana maandamano ya na proti zinakujadia wapi? Unajua mtu akikwambia hiyo ndio excuse. What do you do? Baraka inaenda hivyo tu. Baraka sasa hiyo plot nishaipeana by the way. Lakini ile kitu naangalia unajua inakaa airport. By the way inakaanga airport. Inakaa by the way inaangalia kwa lami zote. So inakaa airport. Na ile imekibia sana, that building imekibia sana. No, tumekuko leo tumekuko asubuhi yes. By the way, unaona pale university pale imefika ile white building iko huko mwisho. Pengine angerudi nyuma kidogo ungeona. Hiyo university pale iko kaist. Ime take shape kabisa. Unajua tuliacha wakiwa underground. Kabisa, ngoja nikuoneshe. Unaona ile ya white kabisa huko mwisho. The last white building huko mwisho utaiona tu. Ime take shape, you can't believe. When we go next time utaona. It's wameharakisha sana. They are doing great. Tuliona hiyo ni command center. Gazeti inasema unajua it's so interesting. Unajua nimesoma hii article na wanasema hiyo university it sits on a 36 acre piece of land. 36 acre. University 36 acres. 36 acres. Of a land at the Technopolis and was modeled on the Korean Advanced Institute of Science and Technology, whose emphasis is specialized in training that addresses skills gap in emerging technologies. Kwa hivyo Konza City katakuwa ka China. Katakuwa ka China center. Sababu unasikia wanaleta specialized training that addresses skills gap. Kwa kuna gap ya skills za technology in emerging technologies. According to the construction plan, the campus will comprise 10 research science labs working as operation spaces for specialized local and international researchers in science, technology and engineering. Dr. Lilian Wanzare, an ICT lecturer at Maseno University, says that the research projects developed by the postgraduate learners and the Tech University will have the potential to evolve into impact establishments, leading to formation of tech-based industries and thus creating job opportunities. The development of the ultra-modern smart university is part of the Kenya National Digital Master Plan 2022 to 2032, which was unveiled last year by then ICT CS Joe Mushero as a blueprint that proposes the acceleration of Konza expansion to promote cloud services and data management. Unakumbuka I think ukikumbuka conversation tulikuwa huko juu walituelezea kuhusu the cloud services and data management because one of the challenge Kenya iko nayo ni ku manage data. So na one of the biggest aim ya Konza City ni ku make sure that Kenya imepata hizo services za cloud na data management services. So I think tuko mahali. Now imagine tuko hapa nje ya hii city. Watu hata watafanya kazi huko Konza City. Mnataka waishi wapi? Si wataka hapa nje. I want you to see an apartment kwa akili zako uone ki apartment kizuri umejenga hapo. Natikiara hivi pasta. Wanakiredia kama madhafu ni ati this university, the institution sure they go kou ando ingi matingihota gwika within the Konza City. That is it. Within. So wataka Kayole ya hapo. Ruda ya hapo, the outside. Sasa hii area yote, that's why uliuza ile plot hiyo nego thikwiraga yade ndiko kurekera. Wakumbuka kuna ile pinako. Ile pinako uliza. Sasa kuna siri ndani ya pinako ya mwangaza, sasa si ya giza. Unaniambia kuna siri ndani ya hekalu. Na hiyo siri siwezi nikakupea. Juu ni mimi niligundua wakati tulikaribia maji.
Kuna last week tukiwa kwa maji, kuna siri niligundua nikiwa hapo. Na nikamwambia ikanyangie. Tukikula maembe tu anyway. You're blessed. Alafu ni vizuri watu wajue mahali Mombasa Road tunasemanga 800 meters, hapo ndio Konza imeanza. Hizi 2 minutes tunasema ni mahali main gate ya Konza iko. So definitely mahali unatokea ndio ukitoka kwa shamba uingie Mombasa Road, hapo ndio Konza imeanza hapo juu kidogo. So mimi nahuzunika kwa wale watu hawatapata Konza, because there is a time utatafuta plot hapa, aya mara agura ya Rosaline hawatataka kuuza. Why? Muna uuze na ile project inafanywa na serikali, it's worth trillions of money. Nilijiuliza yule pastor amejenga kanisa hapo, ile redeemed. Unajua huyu mtu ile vision ako nayo ya hiyo. Uliona ile design anaipea. Niliangalia huyu mchungaji anaona 15 years to come. Na sasa ndio itakuwa na amenunua shamba kubwa. Hiyo sasa itakuwa inakaa zile chapo. I was there juzi. Nyinyi hamkuwa ndani. Nilienda mpaka kwa hiyo church niangalia vizuri sana. Nilikuwa nataka bishop atume pesa tununue uwanja wa kanisa. Sasa wacha tuwape price ya hata hawa wamepokea title, wamenunua 1 million cash, installment 1,050,000, deposit 200, the rest ulipe in 6 months. Surprisingly, kama huyo nimesema ameturekomendia mtoto wake. Unajua nilikuwa nacheka na mtoto wake, nimempigia usiku, aliniambia mpigia sasa, yeye atashika. So kuongea naye akaniambia ana trust mamake sana. So hata kama hanijui kabisa, ananijua kuniona online, ana trust mamake. Unajua mamake amenunua 2. So hiyo familia iko na 3. I want you to imagine in future. Na sasa unajua wamekaribiana. Juu mamake ni 35, 36, na huyu sasa 37. In future, hiyo space wamepata, it is not a joke. Hiyo ni space itawasaidia sana. So, wacha nikupe namba uitishe map. Maybe ukibahatika kupata 1 ama 2, utakutukumbuka one day. Hata mimi niliudhika, nikasema sitaachwa. Reason being, nitakuwa napitia Mombasa Road gani? Kitu itanikumbusha tu, wewe ulikuwa unauza hapa. Hebu kumbuka mlikuwa mnauza pesa ngapi? Saa hii ni pesa ngapi? Wanze staki time ifike hapo. So therefore, kuja inbox saa hizi ya hiyo namba nimekutumia hapo, ndio nikutumie map. Please, hata kama ni kamoja tu, unukuru kamwe. I'm happy because kuna watu wengine wanaumia sababu mtu alitaka moja nikamwambia chukua 2. Akaikara kadhiti tena yagoka, akisikiza anaona wacha niongeze ingine. Sasa inabidi ya move hapo juu. Hiyo alikuwa anataka next, nikimwambia hakuichukua, ilichukuliwa na mwingine, inabidi ya move. So please guys, be in a hurry. Hii project ikiisha, we are not promising you anything soon. Na hata kama itakuja soon, it will be very expensive. We better tell you the truth. Kama itakuwa, it will be very expensive. Imagine utanunua tu juu, sasa utafanya aje hata ikikuwa expensive, na tulikuuzia mpaka zikiwa 600. Hapa tu 600. Kuna mwingine alisema hiyo iko juu Sasa hii tuko 1 million. Bado sema iko juu, tunakuja. Labda tunakuja na 2 million very soon. Na unajua uzuri siku hizi I'm happy sababu mchungaji ananisikizanga. Siku hizi na nishamfunza kuinvest. Juu nilimwambia kina umananga COVID inarudi. Washirika wanakuambia mchungaji sasa, unajua venye kumekaa, hata ka offering siezi. So unashika chenye uko nacho. Yeah. Nowadays hata ni kama nafikiri ni kama nitaanza conferences za kuambia wachungaji wa invest. It is important, pastor. Yeah. By the way, wali realize after COVID ilikuja, maisha ni wangapi walifunga kanisa? Wengi sana. Wengi, kwa sababu hata kulipia hiyo rent uwezi. So investment ni vizuri watu waiangalie. Kwa hivyo ni ya kila mtu. Na nafurahia maana huwa tuna work sana na Pastor Ngaruiya na Reverend Kefas. At least watamotivate wale wachungaji wengine pia kuwekeza, because it is very much important. Anyway, so 0798008008 0798008008. Hiyo ni namba yangu, kuja inbox ni kutumia map. Hizo zimebaki 20, please get one. Zilikuwa 84, zimebaki 20. Unaona hawa wamenunua 60 ama 64.
yule Mungu alimtumainia because kuna wenye wamenunua na installment. Huyo Mungu hata wewe huyo Mungu ndio utatrust. You never know. Kuna rafiki yangu anaitwa Esther. Sijui nimalize jina hiyo nyingine. Anaitwa Esther Kiradhi. Namwambianga wewe chukua kamoja tu lakini utakuja kujilaumu. Sababu huyo Mungu wa kukupea pesa za hiyo moja ndiye wa kukupea hadi za 3. Utachagua Mungu mgani? Because the God mwenye anakupea pesa ya kununua moja ndiye bado wako na 3 zako. Provoke him. Wacha kufikiri ati ukimpea project 5 hataweza. Alikuambia hataweza. Wewe ndio ulimwandarate ukaona. Wacha ni mpatie hata project 10. Alikuambia wapi atashindwa? Mungu hajailemewa. Anataka mtu ako na confidence na faith yake iko juu. Anakuambia hivyo ndio nataka basi shika. Hebu apatie namba yako. 0706 002338. Good. Hiyo ni namba ya Alfred. So namba yangu ni 0798 008 ama ya Alfred 0706 002338. Kuja inbox tukutumia map saa hizi and maneno ikuwe sawa. So God bless you so much. Mkuwe na wakati mwema. Ama kuna kitu ungetaka kuongezea? Ni kushukuru tu for wale watu wa kupandiwa miti. Wale wa kupandiwa miti, we're going to discuss mwenye anataka kupandiwa miti reach out. Tujue the cost of the trees, the cost of planting, the cost of doing all those things. You at least ujue which way to take. Okay. That's good. So titles za Sinai Gardens. Hii tunauza saa hizi. Za wale watu walinunua wa kwanza. Ilikuwa was it on last month? Si tumefungua after kutoka Egypt. Tumefungua February. Imagine ya February. Tuko March. Almost mid. Ndio hizi titles za Sinai Gardens za watu wale wa kwanza. So tunaingia kwa bunch ya pili na ya 3. Sasa kama zimetoka za hao, wewe unangoja nini? Ulikuwa unaogopa juu watu unanunua haupati title. Sasa ndio hizi. Unaogopa nini ingine? Si ukuje tukupeleke shamba bas uione. we take people on Saturdays. So please come on Saturdays. There's a friend of ours ako Australia. Aliniambia ni bibi yake hututazama, so ndiye alimwambia na atatuma watu. Ni mwenye nilikwambia ataenda Saturday. Okay. Alikuwa ende jana. So ukitaka tukupeleke site please on Saturday ama tupeleke representative wako every single Saturday. Sasa, so God bless you so much. Tutafikisha hapo. Mkuwe na wakati mwema. Bye bye. Kesho tupatane Malindi. Yes, pale Beula wapea title. I think ni msimu tu wa title. So God bless you so much.